Wathimo cukari gutire na thina ona iretagwo rapid wacoka wathimo nginya pressure yothe ĩ sawa warorwo wĩ sawa nowe uri oraigua my friend we no gathina kara karakugia na wera ndagitari gutironeka niki tumitaga general malaise kana wimurwaru no gutiramenyeka niki macio matukwariria muthenya umuthi na thini wa studio twina clinical officer gwitwo Dennis Githui tutukirora maundu macio ngikorwo na kiuria kana woni kawa na gwa kindu ta kiu ndukindumira kiuria gyaku na namba ite SMS ku thini wa studio ni 22 mbram jiga ni ndimiraga na ihenya ni 22488 ni ritwa kwa ni Njoroge wa Githio haria hothe uri reke tuthie thibitari ni citu na ngwambire na mundu uyu gwitwo Dennis Githui. Dennis ko hanatia ndio kuwega na ngenda kuoya kanya gaka gucokerie ngatho nukinyito geni guku kwanyu kwa Inoro na ngeithie mwiroreri witu haria ngikorwo ari na ndimwire karibu sana tugithome hamwe na ndigwo kiarete na ka accent kanyire kai wanyire mundu uyu gwitu ni nyire turaria Karatina to be specific kundu wetagwo Peter Shira na riu njugite uguo ningwenda ngeithie muthe my dad o haria ari ku Peter Shira James Muraguri na my mom Lucy Wangari abetika ni kundu gwetagwo Peter Shira ni sublocation acha ni sublocation itagwo Peter Shira okay no ni kuria konyu konyu kuria kwa Kamiri na noko kwa Muriko wa Mushoki na Muriko wa Mushoki natigezo nisho wa pole sana Muriko wa Mushoki kunda kumenyana kwa Kamiri wa St Mary Kamiri wa St Mary karibu sana riu ri turari horocio wogi mwa mwiri na tukari ati andu macokete gukathi thibitari wewe clinic officer ku clinic officer ni nyumo ba kodiri na murwaru wa mbere ona tari arona ndagitari specialist nithu twajagia nithu tuko turi basic at the grassroots nithu tumonaga ona mundu ucio akorwo ni arabatara ringi guthii kuona specialist chances are high nithu tukumurifa yani kaundu kangi ukarutwo ni it's now beyond our scope of training tondu scope itu ya training kuna na limitations kwa maundu tutangika na kwa maundu tungihota gwika ingikuwa ni undu tutangihota now maybe we prefer athiono ni maybe a specialist ringi mutaramu akoni ta ENT a physician mundu ta cardiologist ana ta ndagitari wa maitho ana ophthalmologist kogwo andu ni maroka mundu aroka agakwira ni murwaru mwiri wake nduri sawa no mwathima ukamwira athie lab ukamurora indo icio thio arabatara ukaga kindu iria mwitaga red flags rukurathie niki kwina kindu kiu tuge thikuici kwina maundu meri kwina kiu wauga kia mbere gitagwo general body malaise na riu ni hari fatigue general malaise ni general discomfort ukaigwa mwiri waku nduri uri ufatirwo gukorwo no nduri murwaru but the general malaise no ikorwo iri symptom ya murimu ungi na riu ni kuri fatigue ni kunogerera riu kumuno extreme tiredness wakorwo riu ni unogete ringi ndurahuruka ukoretwo ringi ukiruta wira ka hinda karaihu utaguthie break riu ugakorwo riu ine tureta riu fatigue of which na fatigue na malaise they present more or less the same na wathima na niki kiratuma yathimwo wathima thakame rige heindo ya muko mukirora tari mundu agioka mundu wothe agioka kwira ndaraigua wega ri na wamuria tondu kaingi uragia mundu akwira ni ndiamenya niko kuradura ti mutwe tike na mwiri nduri sawa joke hare twanjiriria kiambiriria general body malaise no ikorwo iri symptom ya murimu ngi wi naguo correct it could be one of the symptoms kuguo no ngioka ujireni unaigua mwiri unogete ni agukorwo na ciuri ingi ingienda kumenya juria tia kuigua urigua nogete ri hihi ni uraigua undu ngi ni urakorora ni uramira ni uraturwo ni mutwe ndani iratura na nginya kuria ringi ka ni travelete ringi kundu kwina mirimu ta malaria such things agikorwo ni it's the now the fatigue maita maingi ni ukoragwo no tumite mundu labri the chances are high result irio kugia will be normal ndugukora cina ini kindu alarming no ya history yo ni gucoka ukore ringi mundu ucio for the last maybe 1 week or so ni akoretwo ringi akiruta wira wakwa ringi mundu ina to stress to wira ni enda ku achieve certain goals and ni ara overwork wakora riu ucio how ni how you now conclude akoru uraruta wira utakuhuruka na lab cioka there is nothing to worry about ni tweka urauga hemogram ni tweka sukari ucio urauga random blood sugar ciothe ni tweka they come to be normal ucio ni mundu ungi prefer agie na bed rest kana heo sick off athie muci ahuruke maybe for a day or two then they come back for a review now most of them moka ma improve it teco ti andu ingi ti maita maingi mabataraga dawa o kuhuruka tu kuene ni kumoko iri enough ya guthondeka thina ucio menagu andu acio moka thibitari mundu oka thibitari akigeta kanidi na heo dawa na nidi ndiraigua wega mundu ucio riu kaingi ati wa mwira akome akamwira ngeke atia endaga atia that's the joy na kiu nikio gikeno gitu ukite thibitari kugondu ni tugeragia tuka encourage andu ingirire ya waigua wina gathina
makageria ku avoid guthii kuria pharmacy-ini kuria guthii kugura ka dawa over the counter wathii ukauga he kamara moja he kare kangi most of the time ni ukoragwo na ti murimu wi naguo wakora riu eno urabatarwo kuhuruka just taking a rest that will be enough na ni undu common na ni undu to encourage aga tajira tiriri he mundu he kirike ngidona gikiyumiria haha kia allergies ugakorwo tiriri ukoragwo na thina no kindu gioka ke allergens sita allergens cio karu ningiri ukaigwa ta warwara na ringi nduma handu that ikoragwo iri unexpected phenomena kuria andu reactaga abnormally to different substances wakwa ringi tari kimera giki ni kwa bebe ni hindi iragethwo mututu ucio wa bebe gwakora kuri andu mathukagirwo niguo angithia kore handu bebe ringi ikigethwo kamututu kau kamuingira maniuru kona ni ajie gwathimura maniuru ni mahiuhire kuri angi mimero nginya sauti ikora angi maitho makajie kwirukuruta maithori such things iyo ni ikoragwo iri an allergy maita maingi we just give dawa cia go calm the allergy down tuciitaga antihistamines maybe in severe cases we would maybe now introduce kido twita steroids no icio to prefer maybe in very severe cases no issue mild cases you just give maybe an antihistamine na regeni ana korege na ka discomfort taka kurio ni kamutu yu ona kogaga ithondekwo then tuka advice agerie kurira muno kiu kirarehe thina na angiko ndangihota kurira ri agerie ku introduce muturire-ini wake kana umikarire-ini yake agerie ku introduce maundu mage prevent kaundu kau kuhanika akonta hindi urukungu ugekira ringi ka mask aikoni heho kurehagira thina hindi ria gwikwa heho uga keep warm wetha tukuo tumu ukageria kurira riu kara kurehera kia allergy kiu haya murimu wa gukoma muno nginya muthenya na ndiraigua gukira ucio ni murimu uriku ndeithiai one wajira kuma kurutwo kamumu ndikane kamumu kane kamumu geithio wajira hari othe ari wajira twajira ndimugeithio hari hothe ari na ndimwire kuigua kugu nogereire hingo ciothe raigua gukoma ri no ikorwo ri that fatigue kana yo malaise na no irehwo ni some things wa mbere no ukorwo ri murwaru infections maybe viral infections kana bacterial infections kana mirimu ino ingikoragwo kahinda karaya tumita chronic diseases no ikorwo ni weyo na ginya riu ndu wa mikarire twikara thiko icire wakora lifestyle ira tura adapt ta kwaga gwika exercise na kwaga kuria mirire ire yagirire no imuhe kaundu ta kau igigeria nyambe ndimu advice abe athi thibitari arorwo angiko hati kuoneka thina ageria arore mu lifestyle yake agerie kurora mirire yake na agerie gwika some exercise tondu ure kuri ni uri ithu turiaga Kenya sapa ngimene turia kimakanene na gitoero kingi tufatirwo kuria that meal ifatirwo kuria breakfast tiriria turakoma gwikoma hwaini tutienda that much of a heavy meal tondu ufatirwo korwo mwiri ukirelax na ukidetox na hormone irisagwo ni mwiri hwaini utukuriria ukomete irute wira wacio niguo rucini ugokira uri mundu relaxed uhothe uhoreire tondu wakiria irie kikari makaingi chances are high mwiri handu wa kuhuruka hwaini hindi yo komete ukorwo ki digest ndunaheka mwiri kanya wa kuhuruka no na bado kwangiko kwi dawa ko huthagira ninge encourage athina cio thibitari akokuri a prescription na huthagira ikorwo reviewed because there are some of the medications tuheanaga ona antihistamines no ikuhe kuiguguo nogereire in case tuwe kindu ta piriton one of the side effects ni kuigua gucungirira na some of the muscle relaxant iria tuheanaga ni ka element kuga ku relax muscles ni gatuma wiguo nogereire wiguo to gucungirira such drugs no kuri dawa ingi kuhe kaundu ta kau koguo my advice to her ni athi thibitari for a better review haya dina mwana wa form 1 yes na ni uthiretie mieri iri ationete kainda kake ka mweri yes ni kauria nembe ndagitari ndamenyo cio ni mumiru niki kiuru tuge hau kuna aspect atana tuthereria hanini ya miaka form 1 rukuri 13-14 mundu akenjirie mwirikana mwiritu akenje kahinda gake ka mweri ri ni kindu twitaga menac medically nayo ni korogwe ri dependent na mundu hatire njire specific tugaga ati mundu akinyia miaka eno ni afatirwo gukorwo akenje kuri amwe manjagia tene
na kuri angi maceragirwo hanini koguo nothing to worry about no ru ringi angikiona ru bado miaka no iragithi ru ni akinyire around miaka 16 17 kou I would prefer na kingire gucia rari nako gakaga gathi mieri iri gakaga kuringana na ndanyita kiuria angikorwo ni kaundu karariho rimwe ni na karora rimwe ni koraga ni undu wa indo tuga ta environmental factors icio ru tukauga ru skindu ta stress ta guthiete cukuru ni undu wa gucenjia ringi nginya riera ria kuria uraikaraga mucii na riera ria cukuru na nginya mirire ya cukuru na uria uraikaraga cukuru mathaa mari urakoma uria urokira na diet yaku ya cukuru no ichangire to some extent period ikorwo misbehave hanini ni gwitaga irregular kana miaka ino tori kwanjire to ni hindi ya mena ndathiete muno ri mundu form 1 ri no iko irregular yes no iko ni pregnancy tuge yo tutingiuga with certainty yo ntugubatara some lab results na detailed history taking haya mrike kajira atiriri napatanga sharp pains kwa kichwa nikisimama na nikiinama kama migraines shida inaweza kuwa ni nini tuge hau abere uga kuguturwo ni mutwe iyo no ikorwo ri something different no korwo mutwe rareho ni indo ingi ta ona gukorwo ingi withina wa pressure no urehe ka headache kauga ukaigua kamutwe gakienda gutura once in a while no rugu araigua kuigua dizziness thiurura nayo no ikorwo thina urauma matu ko tondu matu ni mari a few functions imwe ni kuigua mukiara ni na mundu kaigua rauga na ku maintain la balance kugu ru ucio nake ri ni mundu tungi prefer we do now preliminary test tuone athimuro indo ta pressure athimiro shukari detailed history na rorwa ko ni ginya matu kugituika ru thina wake wi matu we can now maybe forward to an ENT athorore to the no sure dizziness na ikoru ni mutwe riu no agicokeru mwena uyu witu athondekwo riu ni GP for the migraine headaches haya ihoro wa gutahika ngari-ini ciuria ciuka nyingi ukora mundu ndakoragwo handu haramutura no angingira ngari-ini iyo tumitaga motion sickness na kuri andu makorwo na gathina kau oriri ngari ya mwanjia thabari ukaje kuigua ta ngenda gutahika na the same ni happenaga ringi ginya ndege-ini oriri ndege rathi go take off na ringi kiland no ndu wa motion iyo ukaigua to gutahika no ni kuri solution gatawa maheagwo riria mundu arabanga thabari ugakameria an hour to 30 minutes before you start your journey ni undu ungihuranwo naguo akameria gatawa kau na agakorwo na rugendo rwega ungera njira atire ni thoma mathaa matatu tu igwa ta mundu atinda koroga mundu igwa mwiri unogete piu nginya uraigua guconga na utire handu haragutura no uraigua toro na kunogerera iyo yake ya kuigua nogereire riria arathoma ri no tume approach na a different angles tondu ungikorwo ni guthoma ungikorwo ahuthira ru nyamu ta ici tuhuthagira guthoma ru online ta ringi laptop computer gathimu ku expose kwa that blue light ri no ikuhe fatigue ya maitho ugakora ru no igwa ru maitho ta maraiba ukaigwa ru to kwenda ginya ukaigwa ta wina tumuthanga maitho no irehe such a scenario eno enge ya kuigwa ru hindi aranoga ri no ireho ni ringi kwaga concentration iyo kaigwa ru ni aramona go concentrate mathomo-ini make no igwa ni ringi kwaga gukorwo ari prepared kana gukorwo ari munogu kuma kiambiriria-ini akenji haria guthoma uyu ukora ru atiru kenje guthoma watinda kibarua umirire uingirire wira thaa 2 uma thaa 2 cia hwaini na wenda kwanje guthii guthoma kindu thaa 4 nyageria rore schedule yake ya guthoma angegeria rore schedule one bado ndira improve ri ni arore riu maitho oneka ni kuringana na muthomere wake akora riu aragithoma kuhuthira technology ta ici haya ndagitari he mundu ranjuri atiriri yes ndagitari ndeithia ndina yo kio kira fatara special wajire he na specialist tondu ranjira ni iguaga ruo njira-ini ya kioro kinene na ni igua tena kawimbo thina agikorwo ni ki na tureka ni mutumia kana ni muthuri irrespective ka ni muthuri kana ni mutumia kuri indo tofauti ngirehe kaundu kau arauga kuigua kawimbo kau gatiukaga na muthenya umwe kana mithenya iri gokaga over a certain period of time na thina wanjagiriria akanjiru guthie bata munene wakorwo wi mumu na kaigwa ruo araiga nginya ruo haria bata munene umagira ri ni hari to blood vessels tukoragwo hau twa supply thakame hau riu akiria bata agithi bata munene na ni mumu ri agakorwo ni arahuthira some extra excessive force ni arahuthira kahinya keho ni kuhana kuita mundu enda gukihera na athie haria bata ri wakwa ni mundu ratiki ginya kahinda kangiri prolonged ando guthika
ndagika iria cia kawaida wakorwo na mundu ucio thiete bata ni araikaranga go push kure ni guka ukarehe tuindo twanjagia tu piles kahana tari turonda kahinda kare gagatihia hare bata uraumira eventually kangikara kahinda karaihu gatathondeketwo tumikiha tu ni twanjagia kuimba reke njurie kioro kio kienyewe ri ni kiri giko kingirwaria karonda kau tuge giko kio kiene ri tondu ni hatihia ri ni tura imagine handu hatihie na kioro no kiragera ho no kirwarie ini no kirwarie tondu hari mwiri ri kuri indo iria bacteria iria njega ikoragwo every specific part ya mwiri no mofui tucita no moflora tau he bacteria iria ko iri njega ikanua no ngimiruta kanua mitware handu hangi mwiri ni gatuika riu no irehe infection riu kioro gikiuma ri ni no kiume na bacteria iria ikoragwo nda na ni njega tu iri nda riu hari kiara fata kiuma ri akora riu hena turonda riu bacteria iria ikauma mwena wa nda igoka riu ngothi-ini ndanyita riu ni oka bacteria ri ni njega ida no iharia njira-ini ya kioro kinene no riu haha yoka ngothi-ini tiho yagirire wakwa riu no imuhe kindu twita riu abscess na gikuyu gitagwo ihoha na riu ihoha riu no riuke riri as a complication hari indo icio riu tukuga icio citagwo piles na hemorrhoids koguo no ikoro koguo ni kindu arabatara guo kurorwo iyo ni kindu agubatara kumeria dawa in severe cases ni agubatara surgery no the mainstay ni arore mirire yake I take a lot of water a lot of vegetables na matunda kwa wingi niguo fata wake utige ukorwo wi mumu tondu na tungimuhe dawa thina ucio hane ta wathira acoke age kurora mirire yake athi na mbere fata no uroko ri mumu thina ucio no gucoka ringi ni miaka yothe nduraga ndiagwo ni mutwe na muno utuku wa thaa mugwanja cia utuku thondekagwo amimba sorry na ndikite amemba no ni amimba agathondekwo amimba agathondekwo H pylori typhoid na gutire change niki kiuru ariagwo ni mutwe na makiria gwa kinya thamuganja cio tuku 1 am ukera na ni kahinda karaihu muno ti kindu kia hau undu wa mbere ingenda kuga mirimu yo yagwetwa hau ri no icangire gukumuhe the discomfort to some extent no might not be necessarily the main cause tondu giko ni thondeketwo na kaundu kau bado gatira improve ri ni kuga hari undu ungi bado taratuika addressed ni akwenda riu aroro ekwo some intensive testing na follow up athimirwo mirimu ingi tondu riu ona uguo mutu aratura thaa mugwanja cio tukuri wa mbere ucio ni mundu taragia toro wa kuigana niguo kwaga toro ucio wa kuigana ri no muhe fatigue na extreme fatigue eventually no yuke muhe riu headache or stubborn headache jiguaga ta ingigwa thi na njira na rimwe ngaigua ngoro tera tuma ni nyite dawa nyingi na ndire ndateithika ndeithiai wa mbere ugu araigua dizziness agithie na baraka igua ta kugwa bara no ukorwo thina wake wi matu tondu matu ni it's the main organ to heaga balance hamwe riu na maguru ni to heaga reference ya center of gravity kuguo cio ni mundu ingiri recommend one an ENT specialist abi arorwo matu na ugu araigua ngoro ikihura no abekirwo some basic test tari uguo guthimirwo pressure maybe ekirwo just a hemogram tore githimi giake gia thakame tuone kana ena thakame ya kuigana tondu ono ngigia kindu iritagwo ta anemia thakame yaku yakorwo iri thi hanini no ikuhe uguo kuigua to kwenda kugia thiurura haya ndina miaka 39 na nowadays I'm getting my periods for one day kidogo sana is it normal miaka 39 period yako ngocira mete period heavy ni huthu na ni nini and one day ni normal tuge na miaka uga 39 it's not normal no ikorwo ni normal under a certain circumstances kwe maundu mangirehe kaundu takau tajire ta dawa ici tuhuthagira cia gubanga uciari kuri imwe tuheanaga side effects cia imwe ya cio period no yuke ure yuka kawaida no gikindu twitaga spotting kana period etwike irregular roka ndu amenya kana ni athiko 21 28 ona kana no yure eventually no na ho he mirimu bado igirehe thina tocio mirimu ino ya atumia ya ndayathi indo ta kina fibroids akina hormonal imbalance na ginya infections iri nyita guku pelvis ko na keru ni mundu tungi recommend maybe for a basic start ekirwo ha hormonoasis na maybe a pelvic ultrasound will be somewhere nice ne handu hega tungianjiriria na mungata gutariria hire githina niki tungimenya ru kihumo gia kieguo turingi twikeru tumenye thina uri urarehe thina wake it's this angikwo ni njira imwe ya gubanga uciari arahuthira ni tukuhota ku address
tondu wa mbere ona akihũthĩra ndawa cia ũciari ici tũheanaga thibitarĩ-inĩ rĩ ndawa ĩrĩa ũraheo rĩ tũkorwo tũkĩmenya ĩna this component na nĩtũramenya component ĩno no ĩrehe a certain side effect koguo no tũhotaga kũ reverse kiũndũ kĩu. Asante. Haya, Njoroge, kuibada, kufura tumbo, alafu matiti kuumwa ni kawaida, tena periods zinakuja. Atia kabaka kaibada, nyodo mgacoka kaja kumutura, period igacoka igoka. Is it normal? Kuri andu ma experience such a phenomena wakora hindi ria kahinda kao karakuhiriria ri akajia kuigua discomfort guku nyondo-ini, akaigua ta iraimba, akaigua ta ikwenda gutura hanini, na kuri riu are magia riu cramps, ukaigua tu cramps thitera kunya hanini, cramps igacoka igoka, na hari ho bado magia indo ta mood swings, wakora riu ni arahiukirwo kana akaigua tu anogereire, na in severe cases riu kuri marohana ruta marwara fiu for the first maybe 1 2 3 days wakora riu ucio na ni mundu gobatara ringi guthii kuheo ga sick off kana ni mundu kuheo batara nginya kuheo dawa cia ku intervene na eventually mundu to ucio ngikwaga thina kau ni mura intervene na gatiro koduri ucio ni mundu would prefer a seek the wisdom ya a gynecologist. Haya, Njoroge, ni mwena dagitari tajira ya tiriri ni nduragwo ni mwiri wothe atena ngiro ndaririe ni ha ndingihota thina niki kino kira tukwanjitie na kio nigo kindu kigikuo gya mundu ati araigwa ruo mwiri wake nduri sawa ona ari kumwira arakwira ni ndiri sawa no wa muthimo ona weka nginya kirega thomuro wa nginya kurora matu nginya ki araigwa mwiri wake nduri sawa. Wa mbere no ikorwo iri scenario ya mbere tugire fatigue ukorwo ni mundu utarahurũka wĩra wake no kũruta wĩra na angĩkorwo ekĩtwo test ciothe ikoneka gũtira ona nie thĩna ndarĩ infection ndarĩ na ndwari ona ĩrĩkũ kana mũrimũ ũrĩkũ mwĩrĩ nĩ mũndũ rĩu ingĩ encourage ambe arore lifestyle yake ageri ku introduce some exercises na ageri kũrora mĩrĩre yake tondũ rĩu kwĩ mĩrĩre nayo ngĩrĩa wakora rĩu handũ ha gũteithia ratũma ĩrakũrĩa mwĩrĩ ũkahana rĩu kũnoga biũ ukaigwa riu nduri ona nduri muchanja muku no tore riu ngithii uri tore andu aingi mauga ungirega kimaraji ungirega kima kaingiraji andu aingi mauga ni jiwa gacunga ithata rimwe wakwa riu such a phenomena ni roka riu ni mirire yo yake ambe arore their lifestyle na thimirwo these chronic diseases mirimu ta sukari pressure kidney disease arorerwo indo ta thyroid ni they are known kurehe thina tocio wa kuigua we chronically ill ta ni mundu Joe ndiko mugweta ritwa riake ta muria niki ndekire kuharwo o ndare irio no kuharwo wa mbere no akorwo ringi ena infection ida indo ta icio kuga riu akina amoebas na bacteria ingi ciukaga nda ta akina H pylori no akorwo nicio irarehe koguo ucio riu ni mundu athimirwo stool analysis ya kawaida in case riu yoneke bado gutire kindu kironeka riu no ekirwo riu stool test ingita akina typhoid akina H pylori in case yothe ciukeire nomo kuri andu makona kindu gitagwo irritable bowel syndrome wewe waria kindu ukaigwa ni guthukira no ibada ukaigwa ringi no igwa to kuharwo angi ni maratahika angi appetite ni irora iyo ni kindu tudiraga nayo for quite a long period ni mundu maybe we would like to introduce some antacids na idota probiotics na pia tugerie to modify kiria araria ntu no twende guthie maybe slow icon kindu teo IBS irritable bowel syndrome no twende guthie slow hari indo ta ngano ni undu wa gluten na karia ni undu wa the lactose in it eventually ni ukona mundu ucio ni maundu make ni moka ma improve it na oka kahona tamusira jira tiriri ni mukuru ni aikagite tumituko nyondo ciake ri ena miaka 52 aregwa ta aregwa akenda kuongithia ndio ndingeta gutariria akenda kuongithia igwa atia to ni ndona kire mundurume ona hau ne hatulituhiro hanini no tukuhoya uguo hoka na miaka 52 ri no akorwo at risk ya mirimu ingi as compared to mundu ina miaka minini nini kumukira koguo either ni mundu ingenda kuoya detailed history njigwa gathina kau kanjirie atia na kanjirie ri na kanjirie guka atia na discomfort yo raigwa iyo inyondo-ini ri ni discomfort ya muthemba uri uciarigwa ihurite ta ina iria hihi tondu kwi mirimu riu ona kindu ta mastitis ni ukaga present the same no yo maita maingi yonekaga hari atumia child bearing age na muno ari marongithia na kuri bado some kiria dawa cia gubanga uciari ingituhe such things no riu miaka iyo tu enayo ri chances are high ni mundu weherete hau
no nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ nĩ ũthio wakorwo na breast tissue yo nyene nĩ iratura rĩngĩ nĩ ũndũ wa excessive activity rĩngĩ nĩ mũndũ raruta wĩra mũritũ kana mĩrimũ ĩngĩ angĩkorwo nĩ discomfort ĩyo nĩkoretwo for some time ucio nĩ mũndũ ingĩ encourage ekirwo just a few basic test like kuhurwo mbica ĩrĩa ya nyondo tumĩtaga mammogram kana mbica ĩrĩa ya ultrasound ya breast ultrasound then from there nĩ tũgũkorwo na basis kũrĩa koneka rĩ athiĩte na mbica ĩyo na rĩu rũgano rũu araheana history ĩyo rĩ we able to marry tukaingĩrania maũndũ macio kĩrĩa rĩu ndagĩtarĩ areyonera kĩrĩa lab ĩroiga na rĩu kĩrĩa mũrwaru arauga nĩ tukahota rĩu kũmarĩ the 3 na tũhoebo kũmenya thĩna wake wĩha hemrugera njĩra atĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩta mathaa no mathaa matengeraga eka citu 30 nĩ ciathira tondũ rĩu twajia kũingĩra mathaa ma kĩmũrĩ njĩra atĩ aikaraga thĩ akaigua ruo njikarĩro mũtumia agacoka akaigua ta thĩna ũcio wĩna nakũu thĩinĩ rĩrĩa ũraikara thĩ rĩ harĩ indo ihũthĩkaga cia mbere nĩ muscles ici cia gũkũ thutha cia gũikara ici tũcita gluteal muscles na bado rĩu nĩ harĩ spine kahĩndĩ gaka kaumĩte ya rũgongo gathi nginya kũrĩa kĩanda na nĩ kũrĩ rĩu the nerves history yake nĩ atũhe quite a very basic history ndanatũtarĩria wega so at this point ndingĩhota gũtarĩria wega conclusively njuge nĩ kĩngĩkorwo kĩna thĩna no nĩ mũndũ ingĩ encourage tũcerere haya ko tukirekereria ni ngoda riri by then ndero ngogeithia ni Irene Ines na Anastasia ngeithĩkĩte mũno harĩa marĩ na nĩ join maraji ndorera na Jeff nĩ join maraji ndorera harĩa Kiambu Medical Center ndimageithie mũno na nĩ ngwenda kũithio na aciari akwa ndikwenda kũhũrwo mũno njiria harĩa Peter Shiera acio Peter Shiera ndimageithirie no hena angĩ me harĩ ugu handũ hetagwo Ngemwa aya Mr. Evanson Ngugi na mutumia wake Mrs. Lucy Ngugi maigue mageithĩkĩte mũno ndi moeta ithena nyina wa Kiria Kiria rĩu onake no ndĩmũĩ no Kiria Florence tuge mwena witũ wa Nyeri na Kiambu kidogo matamuci nĩ mararehe thĩna haya nĩ ũgũcoka tũhe namba yaku ya thimũ tondũ ndonegĩtio mũno no wakamira reke njũri kĩrĩa kĩngĩ kĩhamwe kĩraiga atĩrĩrĩ ndĩna tũthundo ngothi-inĩ ukiguza ndio una feel and they are not painful yani ngothi-inĩ ndĩna tũthundo no ndũratũigua no ũhutirie nĩguo kũigua kena ruo they are not painful no gũtũ feel no ambire ũhutie tuthundo tu araigua tutarĩ na ruo na tutire ngothi wa mbere nĩ kuga tutire superficial tutire haha ũguo eno ngothi-inĩ nĩ tũnyamũ twĩna hau thĩinĩ koguo chances are high nĩ indo twĩtaga maybe lymph nodes na gĩkũyũ nĩ iria tugaga ngaĩ na ti ici cia mũmero ũrĩa rĩngĩ wagĩa ka infection kana wagĩa ihoha handũ ũkaigua atĩ ndĩrarutire ngaĩ rĩngĩ cia haha njegeke-inĩ no ikorwo nĩcio rĩu arageria ku explain na ngaĩ nĩ mũndũ akĩgĩa rĩ ndũkoragwo ũrĩ thĩna ĩkorwo ĩrĩ kĩonereria he kĩndũ kĩrarehe thĩna ũcio wa kũimba ngaĩ icio chances are high maybe an infection maybe a bacterial one kana viral infection no ituhe kũimba kũu ngaĩ ta njĩra mũndũ angĩkwenda rĩ agĩgũkinyĩra atĩa kana angĩmũkinyĩra atĩa mũndũ angĩenda kũnyona he namba cia thimũ ngũheana ya mbere nĩ 0722 811 0722 311 890 na harĩ o ĩngĩ 0706 545 948 amecokera rĩngĩ 0706 545 948 na yo ĩngĩ nĩ 0722 311 890 haya he mũtumia ũngĩ wĩna mĩaka 52 yes na arajuria atiriri I am still getting my periods 3 days kwani itaisha lini can I still conceive 52 years wabere kukiona bado period no iroka ri chances are high ucio ni mundu bado fertile na gutire ejire tungiuga ina haswa tuge ati riu period ifataiwo kurira haha niho menopause yanjagia menopause kuringana na mikarire yetu ikara ri na maundu retu ikara no yuke alia it's now beginning uka as early as 45 na riu acio tumiaka tu twagatene ni maroka riu makamegia later wakwa riu nginya mundu ri at around 60 bado no arona kahinda gake ka mweri na kuri mathia nginya riu around 60 63 koguo ne kaundu nomo no angikorwo riu no kiu kingioria kana no henda ri no ukorwo na possibility ukona kama ukamenya mathaa maitũ nĩ mathira no kama no akorwo ina kiuria kimwe hihi angikuria tugitiri hane getha tafarira kimuri yambiririe he is most welcome ndiona ngethine kiuria uhoro wa rucine njagirite muno Mr. Kamau ne wega governor wa Ngogoyo thengio muno no tucokere na mbe ya thimu tondu he ciuria ingi
ni ciako itangenda kuigwa ikianĩrĩrwo ingenda kwaria nawe kire tu encourage gari ni mundu ndakanaigue ena guoya kana igue thoni wa guka kwiyaria tondu tanjire thino hari ori ndingi address ungikorwo unjire ni iru riratura na ndunanjira mugongo ni uratura guthondeka iru mugongo ndu address tuka encourage andu matikaigue mena thoni iyo na matigetigire tutihuraga andu na mathina maku tutingianika andu-ini koguo no njokere namba icio nguheanite ya mbere yuma 0722 311 890 iyo enge yuma 0706 545 948 thank you mutu tojeri wa ujajira ugerere hare kirigiti uheo ka mix ucio ni ndemu no amwona ni atuceragira onake ya karibu muno ajira thio heo ka kiria ka mix kega na gathufu good ngugera oho ngeinuka thank you madam ni mathira thini wa studio tuma na mundu ugwitwo Dennis Githoi ni clinical officer kuma hare Kembu Medical Center na tukoraga uhoro wa ugima mwiri in general ndona ciuria nyingi muno nikenda muhe namba ciake nigetha mundu arenlie nake ni ngucokerera na mohoro maitu ma thaa 3 reke kama uge uhoro ona ni ri reke nyumanie na Githoi ona coordinator reka nyua gacuru kau ona kodi juherere Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Monaga wathe wakwa aige mugire ni korwo ndogetwo ndatheca spine ngiparalyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndina ciana ithathatu na ciothe nĩ thomithitie gutire wĩra atarutaga hawira ndi muthigari rutaga na anti stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndi mundu wambite guthi operation 30 wonje wakwa ni wa guoko na kuguru muthuri wakwa ni maguru meri wigutema ibo we mundu mugima ni uramenyete kuona mundu ana atari guciarwa ciarwo ringi ndĩtaga kĩhoti gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twina cio riu ni thia handu ngetoe mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 ni magegania mubango mwega gutire mundu ngikona kwihingata guku ninge Prita tari na reciria maundu maria gacemania na murucio nawe ni arotete. I tear and take off the used Moltex pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Moltex baby pants and be part of our happiness movement. And there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said one to another, "Why sit here until we die? If we say that we shall enter the city, the foreman is in the city, and we shall die there. But if we still sit here, we will also die. Do not sit in your situation and pity yourself. Arise and move forth, and God will grant you victory." Dial *811*339# to get Arise. Paro no aigua ria uga. Niki kiratuma unjite paro mbere yao? Sorry ni yake riu. Ni tuwe ni wendete Maya nake akoragwo kwendete. Riu waka kurugama nake no kurugama. Iciragia kana no hakorwo hehega. Ritwe tangoragwo mathain lo muru. Nyeciera we.
Umuthi tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ tũrarongoreria ndereti ya mũtumia mũritũ kura mbere ya kũgĩa mwana. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ Maina Ngoigo kuma Equity Afya Rwaka Medical Center tũtaũkĩrwo marĩa macũngagĩrĩria kura mwana atanaciarwo. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya. Kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ni ceceni ya Inoro TV. Thogothoko iria yatinda Kisumu, borithi making'ethanĩra na arũrũngani matongoretio nĩ mũnini wa gavana Matthew Owili. Kibarua kĩritũ harĩ maabitha a borithi arĩ kũrigĩrĩria arũrũngani aya arĩa makumĩte mwena wa Kondere kũingĩra taũni-inĩ ya Kisumu. Arũrũngani aya makĩtie mĩaki na kũhinga barabara nditimũrano iria icũngĩrĩirie andũ 15 gũkomio thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga marĩ na nguraro ngũrani. Mũrũrũngano ũyũ ũgĩthiaga na mbere mwena wa Juakari o gũkũ Kisumu, onjoria nĩ mathiĩte hathara thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina biacara ciao. Kaunti-inĩ ya Siaya nakuo mĩhang'o yatinda ithararĩte, aikari makĩnyita itemi mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ Speaker George Okonde. We are here to confirm to you that the people of Kenya gave upon themselves the right to picket. Nakuo Busia ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, George Wajakoya na atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ mahamurithĩtio nĩ borithi hamwe na gĩkundi kĩa Nyanake ikĩregana na mũrũrũngano ũyũ. Tulitumia njia nyuma tukaingia town, na tulipoanza kuongea na wananchi pale kwa stage ndio wakatoka hapo. Gari yangu ukiona wamepika risasi, na pia tulikuwa na goons wengine ambao polisi walikuwa wanatumia wakapika mawe. Naona vile kari iko kuraihu na gũkũ kaunti-inĩ ya Meru, atongoria Azimio One Kenya matongoretio nĩ Martha Karua, Peter Munya na Jeremiah Kioni matinda makĩhũmania na maabitha a borithi. Mageria mothe ma atongoria aya magũtongoria mĩcemanio ya mũingĩ ona kana kũingĩra taũni ya Meru matinagĩa na matunda. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ũkui wa mũingĩ ũratindire ũthararĩte kũndũ gũtiganĩte thutha wa matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ kũiga mĩro yao thĩ magĩtetia mendekithia ma minister wa barabara na ũkui wa matereba gwĩkithio kĩgeranio rĩrĩa marerũhia marũa. Kumwe matereba aya maratindire magĩthaka mĩthako ĩtiganĩte iwanja-inĩ cia ngari. Marĩkĩtwo mohoro Gĩtũkaro Kĩnyugo wa Maura arĩ na riboti ĩno makĩria. Gũkũ ngari cia gũkua mũingĩ cieheretio iharo-inĩ kũrĩa irogamaga, matereba na aruti a wĩra a ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki mahũthĩrire iwanja ici kwĩnogora na mathako matiganĩte, kũrũga, kũingatana o nginyagia gũcindana mahenya. No na gũkĩrĩ ũguo, marauga mathako maya ti ma mwago, no nĩ makuonania ũregani wao gwĩkithagio igeranio makĩerũhia marũa ma ũkui wa mũingĩ. Ndathikĩrĩria ngaigua matereba aya nĩ arakaru mũno, ona ene ngari tũtirĩ akenu, tondũ rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ andũ mathiĩ igeranio-inĩ rĩa kerĩ, no kaigua ndereba no kũgwa maragwo igeranio icio mareka. Weka rĩa mbere nĩ ũraiguĩrwo, no weka rĩa kerĩ ũgatuĩka atĩ license yaku nĩ ya setwo aside. Koguo thĩna ũrĩa ũgũkorwo ho nĩ harĩ ene ngari na matereba. Tomothĩ ndigwĩciria kũrĩ ngari ona ĩmwe ĩrĩthiĩ, tondũ wathikĩrĩria na thutha no mũbira ũrathakwo, kũrĩ andũ angĩ mararũgama Birigan. Koguo ũmũthĩ kĩwanja kĩa Nanyuki kĩhanire stadium, tondũ andũ ti akenu ona matiragũra mũbira atĩ nĩ ũrĩa makenete. Nakuo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, thitĩnji yagarũrwo na gũtuo kĩharo kĩa mũbira. Matereba aya makiuga matigũcokereria mĩhang'o ya ũkui o nginya rĩrĩa mendekithia macio megũteanĩrio kaimana. Ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũgomo nĩ ũndũ our drivers kwĩrwo macoke cukuru marinio, mũndũ akĩrinio marũa ambe acoke cukuru. Agate ciringi 12,000 nĩgetha akorwo agĩcoka cukuru nĩgetha etĩkĩrio gũkorwo
license yake ikieruha. Na riu turarigwa tukwambiriria hana tukurikiria ha na tuthiete kilomita ta 4 maguru na tutire turona uteithio wothe. Aumite nginyagia Mukurwe-ini agacoka guka guterwo Ruringu na aricie Nyeri mawabici-ini. Nie ndikoe ka kwina mugomo ndokire kuma rucine atingithie mihango yakwa na makirio ona nguthia mihango njoke cibitari tondu mweno ni urona ni mweno ukwenda kuonwo ni ndagitari. Umuthi kahua nike rubio umuthi kasoma marathie guthie na ndukenete muno na kwa kaunti-ini ya Kiambu matereba thitĩnji-inĩ ya gũthiĩ Nairobi taũni-inĩ ya Thika marokira wĩra o ta mũtugo no ũnyihu wa athii watũma wonjoria wao wĩkururie. Thikũ cia kawaida rĩ tũkoraga thima twetereire no rĩu nĩo tũreterera gũkũ na nĩtũmagire ta rĩu ĩno hĩndĩ na iraigi metarĩ ragĩa mũndũ wakwa no tũrakĩyũmĩrĩria tũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ tũgũikara gũkuona no tũgũthiĩ na mbere tũgĩethaga athii. Ũmũthĩ no inyihe tondu rĩrĩa rĩngĩ tũthiaga 4 ũguo no rĩu ndĩrona ta ingĩthiĩ 3 gũgĩtuke tondu rĩu thaa ici tũgĩkorwo tũgĩthiĩ ona ta ya 3 ũguo. Na kuo mwena wa Nyahururu ũkui wa mũingĩ ũthire na mbere ũtagũtharara gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya matatũ ya Pointi akiuga aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ no nginya mangĩetha mũcara wao wa o mũthenya. Ona gũkĩria ũguo maroria thirikari gũcaria njĩra ingĩ cia kũhũrana na mĩtino barabara-inĩ tiga gũcokia matereba kĩrathi gwĩkithia igeranio rĩngĩ. Nĩ twaramĩrie barabara na barabara citũ andũ arĩa mendagĩria mĩkira-inĩ ya barabara magerie kweheherio nigetha ngari ona ĩngĩte mwerekera ndũrĩ mũndũ ũgũkora ũgũthaka na ngari yaku kũu na no ĩkũrũgama. No rĩu twakorwo andũ marenderia haha mũkĩra-inĩ harĩa andũ anduthi marũgamĩte haha ndũrĩ ũndũ ũrĩhota ĩngĩhũra kũgũrũ ũgũthiĩ ũmarangĩte na ti kwenda gwaku. Na tuikare thĩ nao tũmonie atĩ accident tu maũndũ macio marauga atĩ mari test ndereba gũtwarwo kametha-inĩ atwarithie gakari rĩ hau gũtirĩ accident yagirĩrĩria mekĩra kamera ngari-inĩ ona ngari okorwo nĩ gũkĩgwa rĩ ĩkũgwa na kamera ĩyo. Koguo hatirĩ ũndũ mareka matũtangĩikara thĩ tũmonie thĩna wa accident 1 2 3 4 tũranie atĩ tũgwĩka atĩa ĩyo no wanja. Mendekithia maya ma gwĩkithia matereba igeranio rĩngĩ makĩerũhia marũa ma gũtwarithia ngari mokĩte nĩ ũndũ wa ũingĩ wa mĩtino na ikuũ barabara-inĩ. Ngiribotera Inoro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Wega muno mundu gwitwo Karo Kinyugo Mwaura ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa 3 mohoro mangĩ ta macio kumamukira wona ciehanda thaa 5 cia rucini na kahinda gaka ndakwira ni kahinda gatabarĩra ya Kimuri na ndĩra gũtiga moko-inĩ ma mundu gwitwo Mike Jenga nigetha Mike Jenga nake acokorwo akĩnjokeria mwaro wona ciehanda thaa 5 muthuri ũgwitwo Jenga ikorwo nĩranjigua kuhana tia rucini. Niĩ ndĩ na kanae niguo homa no ĩrathiĩ thirĩte no ndigwĩte kunuka na cere no ira nĩ gwanyitana kidogo ira rĩ ira nĩ kwanyitana hanini niguo na ngwĩciria rĩu nĩ hingo andũ magĩrĩirwo nĩ gũikara rĩu moranie ciũria ndikĩru kana nĩ kunanĩra njũng'waĩ kana nĩ kuga atĩa kana nĩ atĩa no he ũndũ tu nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩka. Nĩtũngĩ take personal responsibility tũrania atĩrĩrĩ Jenga niĩ ndĩ ta mũkenya wa kawaida ndĩ mũthigari ndĩ mũtongoria ndĩ mwandĩki wa mohoro ndĩ wĩra ũrĩa thĩnjĩkaga rĩ no ndĩkenere nĩ ndĩrekire ira either nĩ kwandĩka ndũmĩrĩri ya kugĩrĩria arĩa mararũa ya kuoya mũgũrũgamo ya kuonia bũrũri witũ ũgĩthũkanga ta ngĩkenerera no to take personal responsibility as an individual. Ngwĩciria hau ona nĩho mũno you need to take personal responsibility tondũ rĩrĩa woya indo cia mũingĩ wathũkia rĩu tabara toguo tũronire meka harĩa express highway rĩrĩa woya ihiga wathĩrĩkia ta rĩu nona ona ithuĩ nyewe nginya ngari citũ irahũrirwo na mahiga niguo rĩrĩa wathũkia kĩndũ kĩa mũndũ right yaku yakinya ha ndagĩthũkia arabu then no athũkia no aringira mũndũ ngari gĩcicio no ahũra mũndũ amwe nona nĩ acio nginya magate mĩoyo yao then kumanagia na hau rĩ muthenya ũyũ ũngĩ ũgĩũkĩra rũcinĩ rĩ meciria maku marakwĩra atĩa kana wainũka hwaĩ-inĩ nĩ ũgũthire supermarket yene na ihiga nĩ mokĩrĩ mũrakaru nĩ makwĩna mathĩna gũti mũndũ tarĩ na thĩna no nĩ ũgũthire supermarket yene na ihiga nĩ ũthũkangirie he kĩndũ ũthũkangirie nĩ ũthũkangirie barabara ĩrĩa ĩtarĩ rarĩkia nginya kwanjĩrĩria kũrĩhĩrwo ciana nacio nĩcio icio nĩ ikorwo nĩ tia gas nginya thukuru mwana ũtauma na ũru mwana ona ũtoĩ maandamano nĩ kuga atĩa
nä twagä twanjie tå ikare thä twäcirie må no na tå gä na kä ndä gä tagwo ethos nä mä tugo mä ega tå gä na mä tugo mä ega twä ta a Kenya ona wä må rakaru Njoroge ndå ngä ingä ra gwakwa atä tondå wä må rakaru wambe å hå re irio iteke å coke må tumia å må kurumanie hau ciana nacio cikie ndoo I mean, no nginya o focus no menye uri marakara maku uri ukumeka ati ndera kuyuria andu aringi marainukire hwae marainukire makenete kana marakarite na rucini mokeria mahana atia kiharo ni giaku ndikwenda ukiria nikujokeria mwaro cia ndatha ithano nigucokeria mwaro na karibu sana mwirori witu rucini rwa umuthi ni ndwa guthina mbere na guikarania na ithuĩ karibu sana thiini wa tabarĩra ya Kimũrĩ ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe mũratũra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Jengo mũthenya ni njugaga ni thayũ. Good morning wageithio ni Brendan Brendan by the way Brendan ni na birthday kiumia kiu kiki no na wambũi nĩ makũgeithia ndamona marĩ aingĩ mũno ukauga mwageithio rĩu ndacemania na Wambũi ndĩrakĩona kwĩ maũndũ ndĩreciragia ndoĩ ndĩrakora nĩoĩ ngwĩre kwĩragwo ho yanameria mbembe ti njui acemanirie nake ndamũria Wambũi nĩ wewe kweli no tũrakũra na ndĩramwĩra ndĩharĩirie gwĩtwo guka atĩ ũkanyua njohi ya mamaguo ndamũririe rĩu ũkarĩa nginya ũgathiĩ ũguo kweli ũkarĩa nĩ ũgatũra gĩciri no ndacemanirie na mũndũ na kĩnyonia mwene wĩra ũcio okay handũ makĩrĩ na mwanake ũkĩrĩ mwega tukamendera ũhotani ona harĩ mũno ukĩrĩ oho karibu nĩ ndĩ oho no thayũ wa mwathani na kũhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ nĩ ũgeithĩtio mũno nona nĩ ndaigua mwaria ũhoro wĩgiĩ ira no kũrĩ andũ nao marekĩrĩte thaburia kĩongo matiekĩrĩte thaburia kĩongo mekĩrĩte thaburia ngoro mũndũ wĩna payslip mũndũ wĩna payslip ndangĩthiĩ kugĩrĩria bara ona njanji cio ona finance act ĩyo twarĩtwo kuo hero mũtwarire nake mũrata wakwa athekire mũno anjĩra atĩrĩrĩ Riuk nyamũ ĩyo yũke metha-inĩ yakwa ndĩyongerere kuma 30 nginya 35% niĩ ngĩtua itua njoke ndĩyongerere igoti rĩa nyũmba o ndiĩ na karamu gaka ndĩritũ anjĩra ĩrongunya ndaigua nawe atheketie mũno nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ wega rĩrĩ Njenga ona arĩa marĩ wathani-inĩ rĩ I remember na ngwenda kũmaririkania o kaũndũ tũtanatonya thĩinĩ wa ndereti tondũ tũgire atĩ ithuĩ tũkuruta wĩra ũrĩa wĩ witũ wĩra wa for the state tũngĩgraduate nĩ twarĩirio nĩ Moi tondũ yarĩ yake ya mũico rĩu nĩ njũĩ nĩ wakĩona ndikĩrĩ mũnini rĩu rĩ nĩ kwarĩ na conversation atĩrĩrĩ Moi ndangĩtiga gĩtĩ maheni gũtũhenia nĩ kũhitha arahitha kandi Moi atwĩrire atĩrĩrĩ inyuĩ mũtirĩ ciana ciakwa hangĩ ndĩguka guo niĩ ndingĩthiĩ na mbere na andũ aya niĩ aya rĩ nĩ ndĩrarĩ wa mũico gwathĩkĩra magĩathĩkĩra mũthũngũ magĩathĩkĩra Kenyatta na niĩ agĩtwĩra ũrĩa ũgũka ndagathana ũrĩa ndĩrathanire tondũ andũ aya matingĩathĩka ona ningĩthiĩ na mbere nĩguo atingĩnjigua nayo ti ng'ano ũguo nĩguo atwĩrire tondũ nĩ kũgarũrũkĩte thikana rĩu nĩho multi-party gũka rĩu proper the first government na ti atĩ andũ meciragia atĩ Moi atĩ ndoĩ nĩoĩ either is Kenyatta no either Kibaki or Uhuru na acio gũtirĩ mũndũ ũngĩamwĩkĩrire gĩitĩro Kibaki was his vice president miaka mingi nake of course arĩ mentor wa Uhuru Kenyatta rĩu ũguo nĩguo ona arĩa marĩ wathani-inĩ rĩ rĩu no mamenye rĩu tio andũ arĩa marathagwo nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩu tio ĩno nĩ batoni ĩngĩ nĩ batoni ĩngĩ twaragia na mwanake mũrata wakwa ngĩenda andũ arĩa mareka tekinoronjĩ ya njĩra atĩrĩrĩ ndũkahũragĩre ri ndamũria nĩkĩ hanja rika ritũ rĩ twandĩkagĩrwo WhatsApp
ni ndukanyita na thimu inyu ne rika rya nyu rya thimu na acoka raja na ithuare mari thutha witu maratumira Facebook na Instagram na maundu mangi maratumira riu raja millennials ni millennials ajira na yangi riu arageragia kunyonia ati riu ni riu ndi mukuru ni akwenda guthomithia o muthenya na ikereka ria ruhia riu na wale mai giteine kuringana na muhetwo ni mwathani ihinda rya nyu rya gwathana thikiriria Kenyans is always good ni kuringana na ndware twetaga jenga twina makiuga ari kwanja he ground go back to that ground no koroni mugaturirikana thikiriria ground Aroma 15 kamariga 5 Aroma 15 kamariga 5 Ngai uria uheanaga ukiririria na umanagiriria aromuhotithia guikaraga muiguanite mundu na uria ungi ota uria Kristo Jesu atuanirie tucokera ringi Ngai uria ni Aroma 15 kamariga 5 Ngai uria uheanaga ukiririria na umanagiriria aromuhotithia guikaraga muiguanite mundu na uria ungi ota uria Kristo Jesu atuanirie amen ciugo cia mwathani ati andu maikare ningi jenga maiguanite na ndarakariri muno na mwana kĩocio urahurire ngari itu the very kedie komwetu kede murube tu na ngoro ni kurania ona kono we by the way no gwagira gwikire na no wega kwira andu atiriri tiga kuhuraga kindu tari ungenda ukorwo nake wacemania na mundu unaenda kumutheca kahiu unaenda kuhura ngari uta ngari ya romina ni arona ari amiuria ki andu mena marakara mekwenda ndio ni tukwariria icio toro ndaiguire cia ugima mwega wa meciria gwicania nicio tugucoka guthie Thursday no egukari tuciariririe marakara how do you channel your anger wagiru no gwikate na marakara maku tugoka gwaku kahura nyauro hati nyau kanyau gwa komete haguma kena thayo kena iroto cia koria karere agambia togeciragia gakua kuria kwa Ngai no mbea na iria na mwetha gacungite hau oho agachugutia ruhati ukakaringa na kore haria kagwa ri gakenyitirira mwana gakamukunyu iro hatharere wale jumbe nyingi kiriro kiuma mwena uyu mutumia nake akauma riko na moiko ndungihurira mwana na ukahurwo ya gatongoria haya umuthi jenga twina marigitari na turenda riu turenda gwita atumia na andu aria twitaga gutire hiti tuga gutire hiti itareke wa monyanya riu ndeto cito kwaria cia atumia ona warume moke twarie tondu ndeto iria jenga twina cio ni nyingi tuna ndagitari Jane Kagure wakae karibu sana ndagitari. Thank you muno. Ulioho? Ndioho. You look very young. I'm 70 years young. Nikatuga korani. What's the secret? Nigetheri. Na getheri kiragwo ni athini. Getheri kiragwo ni andu aria moe kiria kibatie kurio. Koguo karia gatheri. Ni wikiraga inyonyo na inyonyo ni ndui ikegute ko de avocado korofia rimwe na rimwe na kekege na spinach na terere na managu ni unywa chai ni nywa chai wa iria utari shukari aduvia duvia iyo nyoria tunyama twa mbaru ni chururukagia tubaru nyama ni ndiaga piu hau nä ndaigua wega jenga kwa andå maracambia nyama gåkå thacio no gucambia nyama nyama ti kindu kiuru nyama ti njuru as long as ndukuria nyingi no ruge uria irugitwo geithia andu uri kuria Nairobi Hospital ndio Nairobi Hospital second floor Doctors Plaza nyambe geithie mami ndimwire ni mutimia wa hinya muno thank you tuna ndagitari Kinothia Jenga karibu sana. Asante sana. Mundu wanyandikira ati mutai ucio ora kukorera kahwa no ndukajurie kana muiritu kana mutumia ka nigukwera twarege kibindi karibu sana. Nyambe njokie ngatho ni gugitwite o ringi na ngeithie muthikiria mutwirori haria hothe ngikorwo na kige tukihopu nitukumateithia
Uria kuria Rwaka. Ithuĩ tũrĩ kuria Rwaka St Peter Enana Medical Center. By the way, Jenga amana Jenga ati Rwaka gutikomagwo. It's a 24 economy. Rwaka is more than a 24-hour economy. Rwaka ni ukihituka ku na mathaa maria uri hituka nitagethe no kurathie na mbere no kurathie na mbere tugicokagia ngatho na tugaririkania murori witu rucini ro muthe ko hegiuria ogiothe ungikorwo kienda kuria ndagitari megu kunundu waku 22488 ni namba itu ya SMS Jabaira tukanjiriria. Umuthe twenda kwaria uhoro wigie mirimo iria inyitaga atumia no tukwenda kuga niguo tugie na ugima mwega wa mwera wa atumia. Jenga toda ko da thova haha ucemanagia na mutumia kana ta Jenga umakithania na tarege ndagitari jino aka like supermarket kana mall huko makawela. Oh, she used to be our gyna. Used to be tabawa address ya atumia ate maita maingi atumia moka kwa nundu wa guciara. No ciona tiguo ndu uria wa bata muno tondu na niguo makahota kukua nda na maciarire no nginya makorwo na ugima wa mwiri. Kuguo mutumia ri abatie kuma kwa wakahe arikia kugia ciana kana ndi abatie guthie na mbere. Abatie guthie na mbere kinya kauma thino riu ta mundu wa mbere ya ciana through agia ciana na thutha agia ciana. Kuguo kuna maundu marikora mutumia ona rikitie kugia ciana. Kwe maundu maingi muno ma nyitaga atimia especially makinya na kuria gwitagwo menopause na nacio ni andu twendaga kuhekirira na kumathima tumaundu tuingi no tugiate menopause ni kuhingwo ne Ngai. Menopause ni kuga ati kahinda ni karugama pause rugamia ne breki na riu ni gukinya gikeno ni giathira tibati guthira mundu ari othe no ya mwathani gikeno gitibati guthira atolo no nikirehaga tumathina tunini tondu hormone iria irakoragwo ikiiga njira ya muthamaki wega ni cinyihaga. Kuguo ni akubatara utaro na atimia matige kuhugukira athuri ao makinyau ate tondu kwina mathina kuri ndu ungikwo kuri andu atene tondu nyonaga Jenga ena kirira kiu Friday gwatukaga ati mutumia kinye menopause tene ni hayaga murume rutha akahikie muhiki atire gitumi gya gwika uguo tondu ona muthuri ucio magigakinyania menopause riri muhiki ona kia kuhikia ri muhiki ucio ni akuria thina kidogo tondu muthamaki ona kene akuraga hanini tojera muthamaki ikuraga ona muthamaki we ni mwenyewe ni akuraga koguo kamuire tukaria kari na njira muthamaki tare nguru kahota kugia thina muno so no ndabatie kwira muthuri akahikanie abatie kumwihaririria niguo mahote guikarania wega na gikeno. Niguo twambiririe tatwire mirimo tondu ukiri kuo thiini wa kuria Nova Hospital njona ndagitari no gutwira tatwire mirimo iria murona hihi kuna mirimo wonaga we ngal ndagitari very young doctor na riu thaici miaka iria we nayo ni mirimo iri kurona ukeuria haya kwina iracoka ino ndiamionaga kana ino ne rongerereka makiria. Mirimo iria twire miingi ya njira yo ciari ni iria itagwo ya yeast ni kuga ati candida ni kamwe tho agokaga atimia mokaga makatwira ati mena UTI ungitaura ni kuga urinary tract infection na hindi yo maratwira uguo ri actually ni njira ya muthamaki maraigua mwithwa kana ni njira ya muthamaki iraruta ma discharge itabati kuruta kane kanunga kaundu eo ti UTI ikoragwo ari mathugumo nimo makoragwo me infected ne thungi no njira ya muthamaki ri ni giaga mirimu ingita eo ta yeast na indo twitaga trichomonas na indo twitaga bacterial vaginosis chirutage maiteko matari mathaka to na mahira timahi kana tuno discharge gutire kana giko gutire mutumia otarutaga discharge in fact all the time
tondu guo niguo njira ya muthamaki ithambagia ni to ria mundu atindaga akimira niguo na njira ya muthamaki ni ithambagia uguo so hari discharge iria ithambagia njira ona ni nomo no ingicenjia kuma hari yo ri nirio ikoragwo ringi ina infection niyo itumaga to have to treat na ate syphilis ni joku muno syphilis iri kuo actually in the world iri kuo back nginya guku ona guku ni turamena hanini moka gwa kuaroro guo miaka iri na ukehuria riu out syphilis ko ne gwatanagio syphilis ne gwatanagio na ne gwatanio maundu maingi ona to nginya ati muthamaki muonane kimwiri niguo gie syphilis ona by the way ungikona karonda handu no mugeithanie na andu no hutie ga syphilis kanini na wehe ga syphilis so mokoma so corona ni ndokire gwika wega muno tondu ni atuma twithambe all the time ndirekire wega maundu mangi no gwithamba moko hau ni rageririe jenga waigua ati tugethamba moko na ni gwenda kuria kiuria giki kia wakaria ndagitari njukite kuri we no ari horo wa yeast infections na infections icinge niri kuri twika mutumia no agwatie muthuri yeast infection kana discharge no urauga na kuigua ringi mwithwa njira ya muthamaki ni hari mari gwatania kuri imwe gwatanagio kuri imwe etagwo trichomonas iyo ni gwatanagio trichomonas ni ta tuingiraga kuu thiini tutambaga iyo ni gwatanagio sexually in fact iyo ni sexually transmitted yeast ti sexually transmitted yeast ndi gwatanagio kimwiri hindi ria muthuri angiruta yeast kwe mutimia ri no akorirwo muthuri we either ari na diabetes koguo njira yake ya muthamaki iraruta mathugumo mena cukari niguo yeast ikahota kuingira kuona gya kuria kana angiko kiria twitaga immune compromised darahota kuhurana na mirimu koguo na no agie yeast njira ya muthamaki no agie yeast kinya kanua kinya guothe no angiko ni muthuri uri na health uikaire wega ri dagwatagio yeast ni mutimia in fact at all no mithamirie koguo ndangioya kuma kuri mutumia athamirie kuri mutumia ungi magethie monane kimwiri na mutimia uri na yeast ethamba ri yeast ni ehera no magiki happen monane kimwiri age gwithamba athie kuri ungi riu ni akumutwarira no to ri ungi na guoko utware koguo ndangitwika karia ihitikaria diumaga na ejaculate no ya ngothi-ini tu ona riria agwatagio ngothi-ini tu na ne yeast hari mundurume ri no mione uguo na maitho uri uguo na mundu uguo ne we na yeast njira muthamaki ni giaga ino indo iria cietagwo ithemithio kiongo njira muthamaki ni giaga maciringi cicio ni fungus na yeast ni fungus so ne corona maciringi tucoka hu ha trichomonas tondu ni tukwenda kumenya trichomonas ino ni ndu ikukuwa atia uga ni ta tuta signs na symptoms ya trichomonas ici ni iriku na ingiaga kurorwo ni atia igwika kuri mutumia na kuri muthuri uyu ndagitari turoka gwaku muthenya ugacoka ututuma kwa ndagitari wakahe tukire tene muno ndiriona kaundu ta maya drona haha ndi nawe ukirora kuringana na data iria mura collect na andu aria murona mirimu ino ya kuona na kimwiri irathi ongererekete atia o uguo tukingiraga nginya horo wigi menopause tondu ni ndona andu haha anyinyi muno marauga makinyite kaida-ini kau ka menopause kiuria kiega muno Mike na uguo ndagitari Jane iga ithuĩ tukiona especially kuria other base tondu riu twamona ni tukumatumira kuri ndagitari ni tuonete especially wongerereku wa mirimu ya kuonana kimwiri na thina uria ugwati uria andu aria turakorwo tuonete ri almost 80% ni makorwo mambite gwithondeka so what happens ni ati wona mundu ringi igua ni arethwa
waigua mundu ringi aigua ni na discharge aigua ni athuguma maingi kana guturwo ni guthuguma kana guturwo ni ndari maramba magathi makoya dawa maya over the counter dawa ici antibiotics ri maracoka magoka gutukora riria ciarema na ni ugwati tondu ugo ndagitari igakona yeast infection immunity ya mundu already iragoka tondu hena gathina unginywa antibiotics actually ni gu suppress further so kora ina yeast ni anjia nyingi kurehe thina angĩkorwo rĩngĩ ũrarĩ na mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ ona nĩ twambe tuge ya kuonana kĩmwĩrĩ tuge ta urinary tract infection na nĩ tũĩ over 80% yacio ikosagwo nĩ E. coli bacteria ĩrĩa yumaga kĩoro-inĩ ĩgoka mathugumo-inĩ na simple urinary tract infection treatment nĩ thikũ 3 nginya thikũ 5 na mũndũ nĩ ahona no angĩkorwo ũrambire gwĩthondeka na antibiotics rĩngĩ ndũkũrĩkia nĩ ũranyua njohi ndũramenya ũrĩa kwagĩrĩire tondũ andũ naheo the dose yayo then woka ũkũforce twanjie kuoya more strong antibiotics cianjie gũkũhe mathĩna marĩa matagĩrĩire gũkorwo angĩkorwo rĩngĩ wĩna infection ya kuonana kĩmwĩrĩ to mĩrimũ ĩyo and aciari nĩ tũkwenda tũcokerere ciana both iria cianjĩtie na iria irorete kwanjia kuonana kĩmwĩrĩ tondũ mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ na to Kenya to Mount Kenya ũguo ndagĩtarĩ auga around all over the world nĩ yongererekete na rĩti ĩmwe nene mũno rĩ then rĩu no nginya twanjie gũkorwo tũkĩmaria tondũ maroka meturĩte na one mutumia angĩrwara mĩrimũ ĩno ya kuonana kĩmwĩrĩ ndagĩa ndariri narua ta mũndũrũme a good example nĩ ta gonorrhea mũndũrũme angĩgĩa gonorrhea how within a week nĩ ũkorwo akĩmenya kũndũ gũkũ ti kwega tigũtheke no mũtumia nĩ egũikaranga na angĩkorwo nĩ arathiĩ ũguo makona andũ aingĩ rĩ then nĩ ũratherema na rĩti ĩrĩa nene mũno na this is where mĩrimũ ta ĩno tũrauga super gonorrhea ĩranjia gũka tondũ ethondekire eturire bacteria ici ciĩ gũkũ rĩu tuge mũtumia nĩ arwara kana mũirĩtu arwara ethondeke dawa ici okorwo itigũthondeka bacteria ĩno nĩ agĩa na mutation against dawa ĩyo so agĩũka gũthondekwo rĩngĩ na culture ndĩkĩtwo kana kĩ na ekwanjia kuoya dawa iria ithondekagwo ndĩkũmũteithia so tũranjia gũ-complicate mathĩna na misconception nĩ ho atĩ discharge yothe nĩ infection actually most people andũ aingĩ ndagĩtarĩ mareciria airĩtu especially megĩtaga gĩko matiũĩ sometimes is normal mũtumia gũkorwo na discharge na as long as ndĩra persist ndĩranunga ti uncomfortable no athiĩ one ndagĩtarĩ wake so maigua mena ka discharge kanini tondũ matirenda gĩko mateng'eraga makanjia gwĩtura kũrĩ cia gwĩkĩra suppositories nĩ kũrĩ kĩ na if we continue at this pace na gwĩtura gũkũ ndĩrona he mũndũ ũroria haha kana yogurt na pineapple nĩ ithambagia njĩra ya mũthamaki nĩ ciũria maroria haha kana arauga asking for my wife is taking yogurt, natural yogurt and pineapple good kwa kuosha njia ya muthamaki asking for my wife. Yogurt ni njega. Pineapple I'm not very sure of todo pineapple fermented cultured yogurt ni njega muno na njira ya muthamaki todo what it does ni tariu ngirora especially andu amaranywa antibiotics kana andu amena rĩngĩ makoretwo mena immunosuppression ri wona akorwo ka indo ici cultured naturally cultured tisi synthetically made iri cultured na bacteria ri ũngĩmenywa ingĩre mwĩrĩ-inĩ rĩ nĩ naũrishaga kana nĩ cokagia one bacteria iria ciũragĩtwo na tena nĩ ĩteithagia na icio ndagĩtarĩ akwaragĩrĩria candidiasis kana yeast bacterial infection yeast infection njĩra yo ciarĩ so yeast nĩ kĩrĩa yogurt nĩ njega no tigwĩkĩra kũrĩa kũnyua nĩ njega no pineapple I don't ndigwĩciria nĩ njega na kĩrĩa na yeast infection njĩra ya mũtumia tondũ ũmenye yeast kwanja na nathi nĩ kwanza makorwo na sukari mũingĩ mũno na one thing either bacteria kana yeast ici nĩ ciendete sukari so ũngĩkorwo rĩngĩ wĩ borderline ya kwanjia kũgĩa mũrimũ wa sukari rĩ ũcoke ũmenyere kũrĩa indo ciĩna sukari tondũ sukari no ume indo processed na matunda-inĩ usirie rĩ wongerere sukari nĩ ũkũ-predispose more infection but cultured yogurt is good nyamũ ici irekĩka ndagĩtarĩ nĩ irendio kaigua ĩno ĩretwo V-wash
ingiretwa guard in douching na nikuo guko yogurt ici mananathi maya marikirirwo ona muongerere kangi nyumba iria turaka he kanyamo getagwo bidet getagwo bidet ateka gwika uguo iga riu aikarira thi ri agatumira ndu wa sorry ndu wa report kadro iko to cio ndagĩtarĩ ndanaigua na reke ngani atimia muno ndimere atiriri kindu kiria kiingiraga njira ya muthamaki no muthamaki ucio ni tutho wa muthamaki wiki gutiri kindu kingi ndakana na gothamaki aca ungiambiria gwikia let me say this ate njira oguo tugire njira ya muthamaki ni ithambagia ni self cleaning o to guo iniuru rutaga mamira ona ne rutaga discharge oneka thie githambagia na ungicenje kuri pH ni acidity na whatever kuri pH iria ikoragwo njira ya muthamaki ungicenjia pH iyo ni kuga ati ni woraga indo icio ithambagia ku njira ya muthamaki ni wacieheria bacteria njega muno cietagwo lactobacilli ituhetwo cia guthambia ku uguo riu ni wacicenjania riri gutire kindu gitakuingira ku any infection koguo atimia mativati guthambia na thiini at all in fact methambe haja methambe hau miromo-ini no matigaikie kiara na hanini onake gitigaikie ona hanini gutie kindu githambagia na ku thiini hindi ya gwikwo mucitagate pap smear icio ni muthamaki na ndagitari waku ni muthamaki na ndagitari waku na una ndagitari ni depending kwere mwe hihi mundu angiheo cicio cietagwo dushi ni ndagitari no ti kwihe no iyo tuheanaga ati ugeranirie na ku rigi cia koreire indo cia koreire ku so much ugeranirie kuhurana nacio riu no cirutithirie wega ucoke muhe probiotic akurie bacteria ingi so mundu ndake ikirire viewers icio tijega ndake ikirire kuri jigua mekaga kinya lemon na ku thiini uguo ndagekire icio gutire kindu kingi kiingiraga na ku no muthamaki kimere atiriri magithambige itura ria muthamaki atia itondu agikuru guku nikuo mareciria ati gutumira mainabu gutumira yogati riu ri wauga o guthambia mathambia atia itura ria muthamaki ritithambagio njira ya muthamaki ndithambagio nio ithambaga na nio iriria ithambaga nio ithambaga o muthenya irutaga indo iria takwenda indo cietagwo discharge na njire atimia macirekereria ciume ti kuiga itagwo atia kana laina ti kuiga laina hau mahingiririe marathoma kiro nginya matumire wali horo pant liners kana wali horo ake pant liners hau hahingagwo o riria kurauma period no rio hekagirwo pad niguo iyo thakame no ari kurikia period ri njira ya muthamaki ni endete kugia na riera ni endete kuhuhia kogo ndakahingiririe riera ati na pant liner in fact pant liner icio iri maundu maingi muno tondu ni igucenjia ona pH icio tondu wa kuhingiriria riera kugiria oxygen ingire cikahingiriria riera riuru koguo cigatuma indo itabatie gukura cikure so na no ukorwo one muiritu atindaga hau atie na my infection kumbe ni kuria ahingagiriria oxygen gukagia indo cietagwo iria itendete oxygen indo ta bacteria iria cietagwo E. coli tondu icio itendete oxygen kwaga oxygen cigagikura na ku cikaria njira ya muthamaki guku na kuigura meguthambia nake kou mathambie na thabuni ni njiguaga ati gutikahutio na thabuni mathambie na thabuni proper thabuni uria urethamba na mwiri ri uthambie naguo au mai maratherera na mai no gikamure wega na mai maratherera yes no athambio haja athambie in fact how murongo-ini wa njira muthamaki we two lips egenene na kange kanini koguo athambie outside lips ciothe acoke athambie gitagata-ini cia lips tu iyo nene na kau kanini tondu hau rimwe hakoragwo giko kinya
mundu agithie kioro ringi aume ni ukuigua ni kwanunga kaundu na ni hau kana kaigua muthuri ndarenda gukuhiriria na hau no rimwe ringi na ringi ni giko gikoragwo between lip here nene na kau kanini toria wonaga kana kanini kari na kindu kia white guku riu ni maguta macio tondu ni a lot of oil maguta nimeyumbaga hau njira ya muthamaki, I mean murango-ini wa njira ya muthamaki lipio nene na kau kanini na ngia guthambia uguo ri akununga kiundu kiuru muno na tamere atiriri difference ya discharge wera nunga na giko kiu gya kwa gwithamba discharge wera nunga irauma na thiini ikurukaga yumite na thiini giki ni giko kimatirire haha kugu ni tu ne giko kiu ni giko kimatirire hau na reke ndemere hanini uhoro wa discharge ati kwe discharge mithemba iganona throughout the month tariu reke twambirie na hindi ya kahinda ya period riu ya mweri hindi ya kuona thakame se tukiuge thiko ithatu inya ithano kinya mugwanja wona thakame yathira akona discharge ingi ya white ihiana ta iria riraitika I mean ta iria rira flow ritari riumu akinya ona eo discharge ta kiumia kimwe ri agacoka akona discharge ingi ihana ta amira kimira kiragucuka ta mucus na ona no gikorwo na gathakame kanini hindi na ni clear ni ta kimira ungi stretch uguo kigucuke hindi yo nirio itumbi rirauma neo mucus ikoragwo iri ya kuonia mbegu njira iria hindi yo ni ovulation time kimira kiu giikara ta thiko igiriri gigathira akona discharge ingi hiana ta iria no ni imata ritire na tumakumburu no ni imata ritira flow wega neo discharge ni riu yukage ikagiririria mbegu cia muthamaki kuingira raithi tondu ovulation kuratuika atiri ovulation ya happen ni kwagia mwana koguo guti mbegu ingire ndekana cingire so akona thakame akona ingi ya white ira flow akona kingi kimira agacoka akona ingi ya white arabu akona thakame ringi na icio ni nomo na ibati gukorwo ri white kana clear ingiambiria gutuika yellow kana wambe gutuika makumburu kana yambiririe gwithuo kana yambiririe kununga uru tijega no mutimia rekenjere atimia gutie mutimia utari munungo wake koguo ni uko we munungo waku ugichenjia munungo ucio tijega munungo mwega kana moru munungo wa mutimia nomo natural tio nunga gatonge ona rume gutire nunga gatonge no turathoma na ni uricoka gutwira atiri no turicoka kuri atumia haha umakaniri wa mera matumire padi ndikira ya kuigana nja kuri nyamu ingi maratumira tuhana tufakuri no atumira twa cups menstrual cups ndo akiyo David igite ko dagita ya cups tuthoma na jenga na tampons cia ukingiri gutwira atiriri ukima device ri ni kikiega hari atumia hari ungi njonga wanyandikira hati ono ma device hari riri to no wagweta horo wigi njira itura ria muthamaki riri kwenda kuhuhia ri na umekire nguo cia thiini ihana ate nguo no maundu gukorwo gutariria ndagitari hagoka kiugo kia misdiagnosis tondu no igua ri mirimu na ndiratara njenga nguo cia ni mingi twero kwina issue UTI twero kwina gonorrhea kwina syphilis kwina HIV kwina herpes kwina warts kwina chlamydia ni nyingi muno turandikirwa haha riuri misdiagnosis nyoka gwako kana athie riri atugugae athie kwa mundu muhogoi na ni amo dawa ile itagirire ni kisa siri kukoraga atiri mutumia uyo ngenya itirwo na thino ira gonorrhea kana syphilis hindari nari ni angiathondekirwo kana ni ungiaheanire recommendation uge reke nguhe rifaro ni ndingihota ndeto ici thie kuri daktari Jane kiuria kia muno one ni ikoragwo ciikuo nyingi muno na ria twari horo wa misdiagnosis kana ukinyani urigitani utakinyirite ri ni anjagia mucie
from the word go rĩngĩ ũkorwo mũndũ ũyũ eciririe nĩ gĩkĩ nakĩo rĩngĩ nĩ maragiana na mũthuri eciria ihĩũ no aheire infect athiĩ kwanjia kwaria pharmacy aheo ndawa iria gwĩka atĩa no niĩ nĩ njaragĩria na ngera atumia especially ndũkanathiĩ gũthondekwo tondũ wĩna gwĩthũa gũturwo gĩthuguma kana discharge na mũno discharge ndũkanathiĩ ũnengerwo ndawa ĩtaramenyeka nĩkĩ gĩko tondũ mĩrimũ ĩyo yothe ndagĩtarĩ agweta either korwo nĩ yeast bacterial vaginosis chlamydia gonorrhea kana kĩ nĩ ĩrĩ ũrĩa ĩthondekagwo na ũngĩthondeka ũũ ona mũhe ndawa cigana atĩa ndũngĩkinyĩra bacteria kana fungal kana ĩrĩa nayo to virus itigĩthondekagwo na nĩ medication tiga kĩndũ rĩngĩ ta herpes rĩu kĩrĩa ndĩmeraga nĩ ũndũ ũmwe one wathiĩ okorwo nĩ kũnunga ũranunga okorwo nĩ kumia gĩko kĩu ũraumia okorwo nĩ gũturwo aturwo there are things that no nginya ciĩkwo ya mbere nĩ mathugumo turore kana nĩ infection na akorwo nĩ mũtumia ũkĩonana akĩmwĩre no akĩohe nda no ũgĩceke urinary ũgĩceke pregnancy number 2 gĩko kĩu kĩoyo it is very important okorwo nĩ ũkũnyua antibiotics kana kĩrĩa ũkũheo gũkorwo gũkĩmenyeka nĩkĩ kĩreka na mũndũ ekagwo kĩndũ twĩtaga high vaginal swab na no eĩke nurse no ũrĩa wĩ kũu no amwĩke kana mũrigitani ũrĩa wothe wĩ kũu na athiaga akanengerwo ga swab wona ingĩria nake rũti haha igũrũ aingĩrie thĩinĩ aswabu agakarĩ kana karĩ ice cream ũrataha ataha ne tware labu-rĩ nĩ thiaga ĩkekwo analysis na in some cases angĩkorwo nĩ ĩrehete thĩna mũno no even no ĩkwo culture ĩrorwo one mũndũ nĩkĩ nĩ bacteria ĩrabehave ta kĩ mbere ya gũthondekwo na especially angĩkorwo nĩ mũrimũ kũgwatanio partner wake no nginya athondekwo sometimes especially harĩ arũme wagĩrĩirwo nĩ angĩkorwo partner no athondekwo na no ona nĩ mũrimũ wa kũgwatania tiga ũtinda ũkĩra mũthuri ũgoka henya mwĩtagwo catch and treat okorwo hau na mũtumia nĩ marĩkwo amenyeke na kana mũtumia ha kana kĩ treat there tondũ wona macomoka one mekwamba marũĩre hau nja tu ndagoka no ũcio nĩ mũndũ warekereria ũyũ wathiĩ na areke ũrĩa ũngĩke atĩa na the other thing is okorwo nĩ wathondekwo ũthondekwo rita rĩmwe no ũthondekwo rĩa kerĩ seek a second opinion na second opinion ti ũthiĩ mũciĩ gwĩthondeka ti ũthiĩ kĩ mwĩrĩ akũribae kũrĩ ndagĩtarĩ I'm seeing so many cases especially harĩ andũ young ũkona mũndũ ũyũ athondeketwo maita matandatũ discharge ĩno no it's no time arĩcirĩrio gũtwarwo father na mbere ya twarwo father yes nĩ ekirwo swab arorwo nĩ bacteria indo ingĩ ta cancer ya cervix no irehe gĩko koguo rĩ nĩ arorwo kana hihi akĩrĩ na cancer ya mũromo wa njĩra ya ũciari wa nyũngũ ya mwana the cervix na acoke nyingĩ no akĩhũrwo even scan kũrorwo hena ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere tondũ indo ta rĩngĩ cervicitis kũrĩa thĩinĩ wa nyũngũ gũkorwo kwĩna infection kana rĩngĩ akorwo na pelvic inflammatory disease rĩngĩ ũrĩa ũracithondeka no bacteria ĩmwe no rĩngĩ ũthondeke short course ndũkũhota gũkorwo kinyĩrĩte kana ũninĩte infection ĩrĩa kũrĩa mbere so niĩ kĩrĩa ngiuga discharge yoka thiũcekwo nĩ ndagĩtarĩ ũheo ndawa iria ciagĩrĩire na please ũririkane gũcoka ĩrorwo kana kĩ na please partner waku ũrie ndagĩtarĩ waku nĩ ekũnindi gũthondekwo okorwo nĩ ekũnindi gũthondekwo mũtikonane nginya athondekwo nake na mũhe time na number 3 wona ũrie wĩ mũtumia ũrie ndagĩtarĩ waku tondũ rĩmwe ũthiaga ũkaria na andũ akwa niĩ ndekirwo pap smear no ndĩarĩ pap smear yarĩ swab ĩno tũrarĩrĩria ũkoria ndagĩtarĩ mbere ya thiĩ njĩra ya mũthamaki-rĩ nĩkĩ ũrenda gwĩka okay nĩ cancer ũrarora nĩ infection ũrarora nĩkĩ ũrenda gwĩka nĩguo tũraria ũhoro wa mũndũ specialist ona yake even you know clinical officer even general you know mũndũ ũthomeire mũndũ ũthomeire ũmũrie ndagĩtarĩ mũrigitani nĩkĩ ũreka nĩ infection ũrarora kana nĩ cancer ũrarora koguo mũrauna batie kũria nĩ agĩrĩirwo nĩ kũria nĩguo amenye you should be an advocate of yourself no to ũrĩa nderwo to ũrĩa werwo no nginya ũrie nĩkĩ na no second that opinion ngũrwe yaku kana ng'ombe yaku no ũragia nĩkĩ kĩna thĩna so even you no nginya wambe ũrie na if you going one spot na ndũrahona ti kuga kĩ no amba ũcoke thutha wone mũndũ ũngĩ na angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ caliber ĩmwe rĩngĩ nĩ ta physician ũria specialist no ngĩkĩonaga rĩmwe marĩgĩtarĩ intimidate patients
gutiagĩrĩire no nĩ kũrĩ mekaga ũguo nĩ njiguaga no gutiagĩrĩire tondũ one thing what I know is mũrwaru and what you should always tondũ ona ithuĩ nĩ tũrwaraga wagĩrĩirwo nĩ kwĩput gũtirĩ ndiĩ ndona mũrwaru ũroka thibitarĩ akenete one mũrwaru ambaga gũka na guoya oka na gwĩtigĩra na so wagĩrĩirwo nĩ wambe ũrũe na ũkĩ-explain ũikare rĩu to ũassume actually ndona tũkĩrwo explainĩra mũndũ ta mũndũ wa standard 2 na ciugo hũthũ yes assume I don't know anything then wona nĩ ndĩramenya ũthiĩ wĩkĩte atĩa wambatĩrĩte to my level rĩu tũrorane no ũngĩanjia igũrũ kaingĩ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ honaga nginya haro nĩ yathũka tondũ ndĩragĩkwĩra we bacterial vaginosis na ndũramenya nĩkĩ well don't assume I know gũkũ handũ itandwarĩte seketa yakwa makanika wakwa anjie kũnjĩra atĩ ĩthiĩtagwo atĩa nĩ computer ngereka atĩ itakĩũĩ you know they should always go down werethere then mwabatanĩria na nĩho thĩna ũkuona ũgĩthira ciũria nĩ nyingĩ ndagĩtarĩ warauga hai Njenga niko na sporting tangu kujifungua iko na harufu mbaya again nimefanya culture and my gyna anasema ni flora iko na issue please help Paris aratora kuma Kericho sasa alijifungua siku gani anyway sporting mũndũ arĩ kũgĩa kana abatie gũtiga kuona thakame 6 weeks thutha 6 weeks ndabatie kuona sporting at all koguo nĩ rĩ rũtha gũikara ciumia 6 na rĩrĩa in fact tũkaga mũndũ arĩ kũgĩa kana tũmuonaga thutha wa ciumia 6 tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ acokete nomo nĩ acokete mwĩrĩ nĩ ũcokete harĩa ũbatie gũkorwo so ũyũ ũra sport either no ĩkorwo nĩ infection na gũkũ njĩra mũthamaki kana no ĩkorwo nĩ infection thĩinĩ wa nyũngũ yo yenyewe ĩkorwo hihi akĩgĩa mwana rĩ nĩ kwagĩire infection na ĩyo no ĩtũme atũrĩa sportaga nyũngũ ya mwana kũrĩa thĩinĩ ĩgatũra ĩũnũraga tondũ wa infection so kana ona no ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩa cervix-inĩ koguo akwenda atĩ arekirwo culture arerwo nĩ flora ũcio akwenda ekwo speculum kũrorwo njĩra ya mũthamaki yothe atĩ ndĩrĩ na kĩronda acoke arorwo harĩa cervix-inĩ acoke ekwo ultrasound kuonekana atĩ nyũngũ ndĩrĩ na kĩndũ koguo mũndũ arĩ kũnina ciumia 6 ndabatie kũspoti no akorirwo nĩ aracokereire periods na period ibatie gũka wega sporting ũyũ ũngĩ nake arauga mũrĩega nĩ mĩrĩ nĩ ndĩrethũa iromo-inĩ cia njĩra ya mũthamaki no ndiraruta gĩko kĩranunga na tũtiumaga nja ya kĩhiko twĩ na partner wakwa ndeithiai ndamũthaitha arauga well no gwĩthũa ona no wĩthũe mwĩrĩ wothe nĩ ũndũ wa allergy no akorwo nĩ allergic wa kĩndũ akorwo rĩngĩ arekĩra thurarĩ cia naironi kana nĩ arekĩra pantelina icio no ũkorwo nĩ allergy no angĩkorwo nĩ arethũa rĩ o ũrĩa ngothi ũngĩthũa ĩnĩhoya no ũkorwo nĩ arethũa na ndarĩ na discharge nĩ athiĩ arorwo kuonekana nĩkĩ iromo-inĩ reka it could be an allergy okay ndagĩtarĩ ndenda tũikĩrie no ũyũ aroria atĩrĩrĩ ndĩna mĩaka 69 na mũthuri wakwa ena 78 gũtirĩ ũndũ endaga ona ũrĩrĩ akomaga na mũrengeti wake akauga na ndũngĩmũhutia rĩu nĩ 2 years thĩna nĩkĩ na ndaumaga nja ya kĩhiko kĩũria kĩega mũno na especially mai kĩrĩa gĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩna kũndirũ nakĩo ta mũndũrũme akĩnina hinya wa ũndũrũme one nĩ atĩ na nĩ tũĩ o ũrĩa mũtumia agakinya handũ ahingwo rĩ slowly ona mũndũrũme nĩ okaga horetio nĩ mĩaka nĩ nature kana Ngai na so mũthuri ũyũ rĩ one ndingĩamba kũrora ũhoro ũcio wake ingĩaria na mũtumia ũyũ kana mũndũ ũrĩa makĩrĩ close ambe athiĩ thibitarĩ rĩ nĩ kwenda kwamba gũcekwo ena mĩrimũ ĩngĩ 70 risk ya kũgĩa mĩrimũ wa cukari mũrimũ wa pressure mũrimũ ya meciria na nĩ ũkĩte mũno once you address that mũthuri ũyũ nĩ kwenda even may need further counseling tondũ ũyũ ti thĩna wa ũndũrũme tu kwaga hinya wa ũndũrũme enaguo this man nĩ aracabana ena thĩna ũngĩ mũnene mũno which is hidden na most likely to me igoka rĩngĩ ena mũrimũ wa meciria what he may have done ndarĩ arakinya in terms atĩ
muthamaki ni aremetwo niwe ni ararikirio thamaki na tena the other thing with him even kiria rume majagia na ndirona actually now it's even going solo that riu ni nyonaga anake anini you won't even think mundurume ndobitwo ta mutumia mundurume obitwo tondu through that sexual conquering ati akinya hau arute wira na igwe ni arekia mundurume angiruta one munini ri tariu urona makionekana ati tone mena rori bido na kiri aremwo ria mbere na aremwo ria keri ri ni agiaga na performance anxiety agakorwo ndari na thina wa kuonana kimwiri no haha ni hajia kugia nganja na hajia kugia nganja riu mundu uyu ona ndari aragia ni andu ari ona muhikia karirikana to hale ndi hotare kiathi na he's actually contributing kuri arume aya ingirona magikinya miaka iho na matire na relationship then ajia guthia uri arathie ri ni ekwanjia kugia na even no atuike depressed ajia kugia depressed ri is actually drawing them further na nikio wonaga even treatment ya kindu ta premature ejaculation ni even dawa iria ingiteithia anxiety ni iteithagiriria dawa iria ingiteithia depression ni iteithagiriria so to be clear na simple hari muthuri uyu mutwareni thibitari simple ena thina na mucekira no koriga ndahota guthuguma no korigi ona tigari kiko ena undu uramugia more than just kuonake mwiri okay na kojaga miaka 69 na 78 ri mutumisha kubita na miaka mutumia na miaka 69 na muthuri wake ena miaka 78 kugira mutu wa miaka 69 na kenyongere hau ndagitari ugo wa hinya muno ati muthuri angigua ndarahota kuhuthira muthamaki tuga kurangira itura agira mwone kurangira itura nature ya thuri ni atiriri we ndungikona mahitia koguo ni marakaraga muno in fact makoragwo na kimarakara kingi kiuru muno urarigwo kiraumana nako na ni kuria aremirwo no tondu ndarendwo atuike ni aremirwo tondu muthuri ndangiremwo akuremwo atia ni mutumia urarakara no ni muthuri mundurume mwenye muthamaki ni wokurakara atorio ri akarakara tondu ni akuona ta kuirwo ni mutimia ni displaced aggression ini iyo akarakara muno in fact kimarakara kingi kiuru muno acoka agatuika very depressed tondu ndarenda gwitikira ati no aremwo toto cio kurerwo ati miaka iri njenga koguo in fact uri ingira acio makinyete kihinda kiu ri ni mutimia ri ni atige kumutwira mehia tondu onake ogwa kinyire hau ri ha menopause ri noguo muthuri akinyaga andropause na mutumia ri ona ni wabati guteithia muthuri we atiriri ati kungiko gutira hotekeka ri ti problem twana korwo na maundu macio kahinda kanene na ndukaigue ati ndirakuira ni undu oguo so ti gutindaga ugicogotha mundu utarahota gwika undu nake akarakara makiria miaka iri aikare uko ona sister ni maikaraga uguo miaka forever na ndekorwara ni ndari undu ukumuthukira ati tondu ndanona na kimwiri na tondu acio masista ikoragwo ri mwito ono uyu ni atuike ni mwito ni tego kaida nenda tuikirie kaida kemwe tuikirie heo giha na koroga morning Mike na doc daktari amesema all women do have discharge. I'm 67 years old. For 10 years sina discharge and I've got no man in my life. I'm a widow. Thank you. Nitogo sokia. Tuikirie tusokie keu gatho nyingi muno na inyuothe murathi nambe na utwandikira ciuria cianyu igire inyanya nio namba itu ya SMS ni ndona na kuria thiini wa TikTok andu ingi muno ni marathi na mbere na gutwariria asante sana Ruth Wangari ndona mundu witwo Kim ndona mundu witwo Jen Steve sumo ndani asante sana nyuothe bwikuria muraraniria na ithwe ndituguthi na mbere na gucokia ciuria cianyu tuikirie coke kaida tari kunene. All
All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit aria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Eterera ya ngoro Britannia kwĩrire ndũngĩkire ũndũ nĩko kiro ngĩkirire ngirio nĩkĩ ndingiuma na thĩna korwo ndanakorwo akĩndetera no mũhaka we angĩthondekire gĩcanjama agire gũthiĩ rumu yake nĩkĩ ũndũ mũru ũngĩkũhanĩkĩire njĩra rĩu ingĩrahota te kwĩrora gĩcicio-inĩ ũngiuma ũhoro ũngĩ rĩu ona Brita ingĩmwĩrire atĩa project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima guarded security tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya gusupply mai hura namba ino 0790 300 300. Chairman mkubwa, dosi yangu mwenye mashati kalikali, bazu ama bazu, nikiona umenidungia waya najua fomi imejipa, imeweza sababisha brother. Tingiza balance ya simu, tingiza. Unajua venye nakuanga nimekutambua Dial *811*416# to get boss yangu. Asanti sana niguthi na mbere na wikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngatho nyingĩ mũno ndagĩtarĩ tutanaikiria hena kĩũria kiuma kĩa Morning Mike. Ndagĩtarĩ auga all women do have a discharge. I'm 67 years old. For the last 10 years seen a discharge and I have no man in my life. I'm a widow. Kenya bejokie ngatho nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu tondũ nĩ kĩũria gĩa bata mũno actually bata mũno ati mutimia wothe ari gukinya menopause kiria kiheaga discharge ne hormones cia mutimia koguo ovaries ciake cire gukomai riu ndagiaga discharge ringi at all in fact ne dry no cio riu discharge no ri maundu meri ni wethambagia njira ya muthamaki na noyo inyorokagia njira ya muthamaki niguo itenderie njira ya muthamaki ikarehe utenderu mutimia ari gukinya menopause ri two things ndabati kuona discharge at all na in fact agicokererwo ni discharge ri ucio ni uru angĩkorwo nĩ atuĩkĩte dry na rĩu nĩ ambĩrĩria kuona ma discharge mangĩ onere clear ucio ti ũndũ mwega nĩ athiĩ akarorwo koguo mutimia wothe okinyetie menopause ndarĩ na discharge nĩ dry na ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩkĩkaga hĩndĩ ĩyo akinyia menopause nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kwaga lubrication ĩyo nĩ ũndũ wa kwaga gũtenderia kũu na njĩra ya mũthamaki ngothi ciao ĩgatuĩka soft nĩ ũndũ wa age nĩ ũndũ wa gũkũra koguo kĩonano kĩmwĩrĩ nĩ kĩrĩruo tondũ gũtiratendera
na ngothi ya njira muthamaki ni gucunurwo koguo atimia tacio ri matigate athuri yao moke tumahe kindu gitagwo in fact na dikonidi moke no ndemere ate mahuthire kindu gitagwo water based lubrication indo cietagwo ta KY niguo magatenderia njira ya muthamaki na magacoka makahaka muthamaki mwenyewe niguo akeingira arene utendero wake niguo matige kugia na ruo makiona na kimwiri na no mature mona na kimwiri kinya tene na onoguo twaigua thuri ni makuremwo ri hindi teo mari na KY mutimia githakira muthuri njira muthamaki ucio ahota gukira na ahote kuruta wira so reke twire atimia atiri mukehariria kiu kuona na kimwiri na mukerubricate no mutimia ari kukinyia menopause davati kuona discharge in fact yo ne saini etare njega angiona discharge na ari gukinya menopause ni arigwa urge ni arigwa kwenda kuona na kimwiri kana no riria ari prompto kana akinya menopause ru ni uguo ni twacokia macembe ikumbi na ikumbi riu rihingwo kana ritinwo mutimia ndare hende akaga urge kwiririria ona kinyia miaka 90 nawe mam tondu aji ya mutimia ti face komende aji ya mutimia yumaga haha one kioko not the heart tita muthuri ndoe mundu mionaga kamwiretu gathaka muthamaki akarugama mutimia ti uguo mutimia ciake ciambagiriria haha koguo ndari hindi agakinya mwisho ndakaga kwiririria koguo urauga urge na kwiriria to kuru kwiriria ni nomo ni abati kwiriria wenda kuga andu aya eriri miaka wagwa ta 69 70 yes 78 uguo kurikana na macoke withiini wao tagurageria kuga no monane kimwiri muthuri angihota ri no monane kimwiri no muthuri angiremwo ri matigane nake no you see muthuri na mutimia ni different tondu muthamaki ni worugamaga akaingira nake mutimia no njira koguo iriho hindi ciothe kiria ikaga ri ni kwaga gutendera wega na kwaga gugituika strong no njira iriho koguo ndakunidia ati kwihariria kunene niguo mahote kuona na kimwiri no muthuri ni akunidi kurugamia muthamaki no atumia aya matige kuhathuria aya matige kuhathuria mama support yes tondu oguo njira yake ya muthamaki ona we twikite gucunuka na gutuika dry ri noguo na muthuri akinyite handu agakinya handu hetagwo andropause koguo muthamaki no akarugama hihi rimwe ta mweri kana akaremwo netigeirwo rimwe ria kuraga na nikio in fact wonaga tari mari gukinya kihinda kiu ri niguo magerie kuona kana no marugamie ri maguthie gwetha tuiritu tunini no ungi ta Daudi wakirekaniro no ungi ko ne kihiko kiega no muikaranie wega na mutimia akahariria muthuri wake na makahota kuona na kimwiri na riu tondu hena climax tondu no na university yes riu mutumia ucio na ikinya ogasi na muthuri uri no ari ejaculate kweli itoreko miaka ne githire muthuri no eko ejaculate kana ejaculate ari kurugama ni abati ejaculate kana are moria ri kuringana na uria atorio kuringana na uria makurite ndoe magukurite hamwe no ejaculate kana no aremwo mutumia onake okinyatie mutimia isi atimia ni mare gwiciria ni YouTube na ndeto icio cikunguyagira ogasi muno ogasi ya mutimia ni atiriri ni wonaga oguo muthamaki arugamaga onake mutimia na kuria thiini ri mikiha yake tuhite uguo ni kwarahukaga na kuu thiini na kuu kundu tarona ni kwarahukaga so angiko mutimia ni akinya orgasm ri tio jigua guko ate yugagirwo buna na ngemi no ari gukinya orgasm ri mikiheo ni tigaga gutuha koguo mutimia utakinyite orgasm ri agutinda gethetha muthuri wake tutikurikitie no angiko makinyire handu mikiheo ya tuhuka ri ena thayo
koguo ti kiundu ati kinene occasionally ni kuria kaundu kanene no ti hindi ciothe no mikiheo ingituhuka rini uguo kwaririkana na irio iria marare sorry na ni kukurikana na irio iria makoretwo makiria diu bueno nego irio igukira riri wakendia kuria irio irio riaga irio kutuga irio icio ri si no cio iritu muria marikura no cio irituma uria andropause gukana rua especially kunywa njohi of course na kunywa thigara kuu ni gukurehe andropause na kuhohia muthamaki tene kuguo renda kuga arume matige njohi matige njohi nyingi athigara Agitari no tuthiete wega no ndenda kwamba kuruta o hanini tu thiini wa topic kaingĩ ndiendaga gũtiga he ciũria itendaga gũtiga na mũno mũno cia ciana. Hai Njenga niko na daughter akona shida ya haja ndogo kukojoa bila kujua. Hata shule ni stress juu ya hali yake. Please assist, she's 10 years old. Madhugumo marauma hata kumenya. What could be the problem? Kiuria kia muno na pole sana tondu mwana wa miaka 10 agirwo ni gukorwo na both daytime na nighttime urine control. Na Njenga uria tuciaritwo ni atiriri mwana agikinya miaka 2 ni anjagia gukorwo akimenya ni kuigua ni eguthiona ta gukwira pupu ata gukwira ni eguthuguma na akenja gukinyia miaka ya guthie thukuru ri almost 95% ni makoragwo othe almost all ni makoragwo matigite gwithugumira muthenya no about 5% ni makoragwo matigitie uhoro wa utuko. So ungikona mwana na uhoro wa mathugumo ri gwithugumira ri ni mithemba mingi ni hari ria twitaga urge urinary incontinence ucio ni mundu aikara kaiga garago ona aima ha gitiga gukinya kioro ni maumire ni hari muno wona hari atumia etagwo stress urinary incontinence yo ni akorora thimura theka akaigua ni thugumira hanini ni hari icio ciere no citukane kana nginyogia thimura icio ciere no citukane uko wina thina wa gwithugumira utanakinya na wa thimura ni hari ingi ikoragwo ari overflow urinary incontinence ko mundu na arume haha riria muthioru arehe thina ni wonaga ni arethugumira no ndarahota guthuguma ni overflow ni uria ngirathi ihuraga na ni hari riu ici urinary incontinence without sensory awareness na icio ri ni kuonania ena thina wa either spinal kana ringi na thina wa thungi kana ringi na thina wa brain. Mwana ucio ni agirwo ni gukorwo netwo ni urologist ni agirwo ni gukorwo netwo ni spine specialist tondu hena thina could be a region kana kindu ta spinal bifida kana spine tethering ena thina uramugia. Sometimes ne tuonaga especially hari tumwana ni undu wa gukorwo tumaundu twi twana ni gutengera muno smoso hari tuiretu ukona ringi mwana uyu ringi ndarathi kioro ria kwagirire tondu etha ikoini muno akariganirwo kana ringi mwana athie guthuguma na ndarehe time nginya hau arikire agacoka kuria aracoka ni athionwo ni urologist pediatric ndagitari amathomire horo wa mathuguma especially ya ciana na most likely ni agutumwo kuri spine specialist athie arorwo spine yo MRI no ihurwe roro ina thina na especially okwena thina wa gu control kioro hari kaundu gitakwenda kuriganirwo ri atumia especially amaragia ruriro ni magiro na tia maito muno especially aya riu twinao going back ri kuma 610 below ni magiro kumenya undu umwe matari maramenya na ni moe kana ringi magakeigino mundurume niguo ahote kurugamia ahuthagira the 6 senses ni kwajia sight ni kwajia touch ni kwajia everything na mundurume angigakorwo agiega thina ga kurugamia umwe attack ni guthukia iko ni guthukia na so what happens ni ati ni agirirwo ni gutuika a helper tiga gwita ciana ndigita kana ki aba uteithiririe na tondu ni tuikaranitie ndathungu muno na ni otukofagia for some reason ni turate culture itu ri Njenga athungu ayo kuona magikinya miaka 60-70 those people age together aging together makamenya agomuona naga wiki maita matano kana manari a time will come mukona na wiki rita rimwe a time mukona na when it used to be spontaneous ni serehe ramba gwikwo mbere ya mwike atia na so wona muthuri ni amwe kurugamia you not supposed kwaje kumwattack what you supposed to do one
ni ku accept na kumwira you understand na kumutuika a helper kumupush towards kumuteithia. No the moment uka address ya teuge ni aje kuremwo korobana koreka atia gone muthuri ucio ni ahinga na ni ahinga na ni ahinga. Men are very sensitive. Ego kuonana kimwiri hari murume is more like sexual dominance. Okay, now I may attack na negative na especially bedroom or my bedroom ne very sensitive. Muthuri ucio ni ahinga. Sorry, how attack ore nikio tuonaga athuri acio makihikania kama kĩũmbano. So what mũndũ mekaga rĩ na ndĩte kwĩrira wega rĩ amba kũremwo rĩ agagwathana na mũthamaki agwathana na kĩboko. It is true. Agagwathana mũthamaki ahinga rĩu nĩ fujo na njia kũruta fujo ici rĩ nĩguo ayasat nĩ madithirĩte rĩ ndio mũndũrũme rĩ acarie kangĩ na tondu we no wambirwo wa mwataki haha ri hari eguthia ba ona ndio uri muthamaki na maundu ni mega ri. Yes na hihi ahote na ti hihi ni ekuhota most of these men mararemwo given ni ekuhota but wikate tondu ariri na I'm asking tondu heciuria ithatũ ndenda kũria haha back to back mwitwire ndagĩtarĩ ũrauga atĩ okay ndũgathome rĩtwa rĩakwa it's okay mũthiri wakwa tũgĩkomania nake ndangĩikara ndagĩka ithatũ atarĩkĩtie andigaga na thĩna ucio no wa mbere. Ũyũ ũngĩ akauga atĩ mimi niko na shida, mzee wangu ako na 40 years, mimi niko na 29, hajalala na mimi miezi 6 na huwa analala na blanketi yake, onakera koma na blanketi yake. Shida ni nini? Sijawahi toka nje ya ndoa. Huyo ginaka gwate niko 30 years na bwana wangu ako 28 na anaga feelings za mapenzi na atokangi nje ya ndoa. Tuko na mtoto wa 3 months na shida inaweza kuwa ni nini? Yeah. Uregwa arume na ani arume nyinyi muno 40 years 28 years 30 something years. Uyo ginaka arauga muthuri wake ndagika ithatũ ni egarora atia mutumia kuria o kale makagwa na nigutire ciate ndagika ithatũ ucio ndu mundu wirutanĩirie reke tuge ucio watiko na thina ri ni uria tukugite ate mekiha ndina uyuka no rĩngĩ mu advice ri ni ate mendane na muthuri ucio wake ona aikaikara ndagika ingĩ 10-15 ri akamuthenia hanini agathenia muthamaki akamustimulate rĩngĩ na tina marakara akamwira you know can we rito rĩngĩ rĩu kinya rĩu arĩgĩ kinyo nake orgasm ũguo nĩ kuga ndagukinya ucio ndagukinyite orgasm na gũtirĩ kĩndũ kĩrakarita mutumia atakinyite orgasm muno muno angĩko ndũkũhota gũkinyia mutumia harĩa mĩkihe kũgũyũka arakaraga muno nĩkĩo mateaga arume amwe magathiĩ gwetha handũ hihi arĩkinyaga yes okay. So sex kuratuika kuri a 40 na 28 matarahota ri kuonana kemwire to physical kuonana kemwire kumaga meciria-ini athuri kaingĩ na kaingĩ nĩ makuona mũndũ muthaka na muthamaki agũkira no nawe uri mutumia ri no ukorwo atiri kuri kindu gitarakenia muthuri waku wa miaka 28 hari undu uramwika akaga kuiganira na otoria atarenda rĩngĩ muikaranie nake I mean utahota kumukenia noguo araremwo nĩ kũruta wĩra ũcio so ti ũndũ titakuoya irio karĩa you know nĩ ũndũ psychological kuonana physical ndagĩtarĩ they are physical no ũngĩmũrakaria rĩu nĩ atuĩkaga psychological kana kũmũherithia aramuherithia mwako nĩ kũmũherithia no so mainly makwenda macokanĩrĩre meke counseling o enye mamenye niki kirekeka tondu muthuri wa miaka ona miaka 40 ndabati ni kurembo no maremagwo na kuria thutha in fact 40 ni very active we are the peak yes they are at the peak so hangiko hari undu uragiria mahoteri ni marorane
kuna maundu mangi ni maundu mangi ti kimwiri na kuongerera hau ndagĩtarĩ Ngarĩ na to ĩno nĩ young even generation gũtũkĩra rĩ. The other problem is nĩ tũrakinya where another thing you sing especially rũrĩrĩ-inĩ rwitũ is in a marriage on a western cultures mutumia nĩo ĩ domain yake na muthuri nĩo ĩ domain yake, na ti kuga atĩ to mutumia nĩ agĩa domain yake rĩ ti kũirwo arairwo. Okay, on a professor, a president, aingĩra gwake nĩ agwaga harĩa agwĩrĩirwo nĩ kũgwa. The problem we are seeing na rĩngĩ rĩ kuonana kĩmwĩrĩ sex rĩ yanjagia gate-inĩ. Okay, angĩkorwo akĩhingũra gate kĩndũ kĩa mbere ũririo umako, ahingũre akore ona irio ndarĩ rĩ, ahingũre akore thimũ yake ona igire hau nĩyoirwo rĩ, ahingũre inegene nĩ erirwo ciana nĩ cingatirwo kĩ. All this iroka irengete mũthuri ũyũ magũrũ no kuheria araheria, especially young akĩrĩa mekwenda kũmenya rĩ mũthuri, na nĩkĩo wonaga moywo magathiĩ na makaperform kũu nĩ tondũ kũrĩa athiĩ ndaramba kũheo mathĩna, kũrĩa rero arorio ũkwenda wendo kana irio. There you go. No rĩu werĩ agĩũka gwaku don't assume nĩ kĩhoto atĩ kĩ nĩ oke mũciĩ address ũrĩa arĩ, acoke aheo irio, acoke mwagĩthiũrĩrĩ kaũndũ gaka karĩkia rĩ, rĩu no mwĩre mũciĩ kwĩna mathĩna merĩ matatũ mana. Okorwo nĩ agĩkacarĩirwo korwo rĩngĩ thimũ ciĩna thĩna nĩ ũkũmwĩra, no ndũngĩmũthogera na kũrĩa kuonana kĩmwĩrĩ kĩanjagia even mũthenya, ndũtingĩrumana mũthenya oke akore ona nĩ mũrakarania na kwanja by the way, na acoke akore ga street ga school fees nĩ kaigĩrĩirwo hau, ũcoke expect kũrĩa ka perform ajia kũrĩa then mangĩ macoke marũmĩrĩre. A midlife crisis it comes especially in the 40s ino to nĩguo marĩ active mũno itio yambagĩrĩria nĩ ũkaga harĩ arũme. So midlife crisis rĩ ikwe manifest atĩa harĩ midlife crisis rĩ nĩ harĩa mũndũrũme is actually a junction ya reality na hinya wa ũndũrũme. Number one nĩ harĩa wonaga rĩu mũndũrũme for some reason nĩ aranjia gwĩka 20s na 30s rĩ ararĩ normal, you can define who this person is. Akinya 40s rĩ around 30s or about 40s rĩ ũkona rĩu okorwo rĩngĩ nĩ anjia gũkorwo tũkuo nĩ acenjia ũrĩa aredressaga, ngari okorwo akĩ no hoti nĩ acenjia, na hau no ũigua rata nĩ amba gũcenjia tondũ it's redefining yourself. Na haho na kũgĩa na ahiki angĩ nĩ ũkwanjia kũigua rĩu nĩ kwanjia kũgĩa na responsibilities to nginya responsibility tondũ aingĩ rĩu nĩ megũkorwo makĩrĩhĩra at 40s most likely responsibility tiga rĩu cia basics cia mũciĩ nĩ bithi ũrarĩhĩra hau nĩ megũkorwo makĩrĩha. It's where mũndũ nĩambaga gũcomoka out of reality na nĩrĩ gauge nĩ gũkĩrĩ mũndũ wĩthĩ na gũkĩrĩ andũ makorwo mahũgũĩte na rĩu to nake mũtumia nake ndara haha nĩho rĩu anyitĩtwo magũrũ wega mũno nĩ ciana na maũndũ marĩa mangĩ rĩ rĩu haha nĩho moranagwo. Most people men will moderately go and come back no rĩu gangĩkorwo he kĩndũ kĩracangĩra nĩ kũgĩire na thĩna na gũkũ na even that I'm saying ya mũndũrũme no rĩrĩ ona mũtumia noguo ona mũndũrũme tigani goals matanya ma mũndũrũme rĩ irogutuka rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ona kũgeragwo atĩ mũtũrĩre atwambagĩria mĩaka 40 rĩ agĩkorwo matanya marĩa ararĩ namo matahinga rĩ nĩ mekũ affect very most men. You know, the thing is in the society expectation ni ati we miaka 40 no agirwo nĩ gũkorwo na mũciĩ agirwo nĩ gũkorwo na ciana no agirwo nĩ gũkorwo na haku no agirwo nĩ gũkorwo no agirwo nĩ gũkorwo if mũndũrũme tita mũtumia angĩona maũndũ matirathiĩ rĩ rĩngĩ no arĩre no eyarie no eitũrũre. Arũme kaingĩ nĩ gũkira arĩragĩre ngoro ũkona rĩngĩ to maũndũ matirahĩtania nĩ anyuire njohi nĩ anjirie rĩu hau kũmba na kũu nĩ anjirie gwĩka atĩa nĩ gũkorwo ndarahota kũria nĩyo ĩgũcangĩra no tonĩrĩ ũrĩrĩ haha nĩho kuona manjia kũgĩa mĩrimũ ya cukari mĩrimũ ya pressure na mĩrimũ ona. There is a study yekĩtwo US I think yarĩ 206 or thereabout sexually transmitted infections rĩ it was funny tondũ yarĩ between men from 40 to 55 na yarĩ atumia hĩndĩ ĩyo yarĩ more prevalent yonekaga especially divorced men
to madivos ni takurekio marekagio Kiharo. na tuiretu tunini twa 20 to 35 around there. So what you see is 40 and all kugia go guthiete ria guthiete ri hau ni hako hakirehe thina na kaingi mundu rume orira 40s dacokaga athi hau ni athie naumira hena kiuria kia haha ndagitari wa kahe huyo arauga atiriri hi niko 47 years na sijawahi kuwa na any feeling za sex nimeolewa na niko na watoto but mimi hufanya tu juu mzee anataka niko normal niguaroria but pia nilitairishwa nikiwa 16 years inaweza changia mwili tu ne kilo FGM na miaka 16 rĩu nĩ mũtumia na miaka 47 na arauga we ndarĩ age ucio gwĩciria akuĩte atĩ clitoris nĩyo ĩrehaga sex na hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩekirwo realized nĩekirwo FGM rĩ agĩkĩra in her mind ndangĩenjoy so ekenjire atimia ashumari na makoragwo na FGM utari wona ona tiga teo ikagwo hanini gikuyu na ni menjoyaga sex so clitoris ire fata nire fata no tio toyo ike so my thinking geciria uria ndaiguo cia kiuga ri ni ati akuire ndeto icio cia FGM agitwika we ni athukirio ge sexually ndari hindi akenda na daka enjoy so arutaga wira ucio no undu wa kugia ciana na tondu ni ari muthuri ndone kende mwire aciriri ati ni possible ku enjoy arore muthuri ucio wake tari muthuri na agerie kwaga guthie na negative ideas no enjoy wa gukorwo hihi tondu hihi agimaritio kia hinya tikuyendera maybe ucio rakua ndeto icio and maybe nekio na shumari mata affect go tondu ni moe ni nomo kurigana unduira wao ni unduira wao ati mathiga guguo the ndagitari kwenda gwiciria nitakio nuhu nikio nuhu mameka guguo niki kwaja meka guguo mare na miaka 6 tuire tutwa miaka 6 netuo tuhinga guguo ta kweheria completely ona ndungiona ku ngugaga ati uthambie muromo uyu no thambie muromo uyu gutire miromo ni ikoragwo iri mithige cio hagacoka magatumwo kindu gitagwo infantile twarwa ICC I think so ne kaingi twanathie kuhingura niguo magia muthuri kuremete na nikio makunguyagira muno ati no nginya muiritu kuoneke gathakame hau uguo mathina ya mbere no agene kure magana tugatwara thieta na tukahingura tondu ona mathugumo maitikaga kiundu kingi tondu marokira gugu inenge yes guruga yes guruga tondu haha ni ahingirwo yeah niko kwenda ikundi cia ihoto ciarahurwo ciarĩrĩrie atumia acio so pole sana ona kuri na miaka 47 most likely ne forced ne kio na kirwo ni mundu ati tondu oguo ri nduke enjoy at 16 so she needs a different mindset okay ndenda tuikirie tugicokia uroria can UTI cause swollen lymph nodes in neck and armpit what can be done PITC was negative niguaroria hekiuria ndakoria kia mwana wa 10 years urathuguma riu ciuri icio ni cierehe nyingi muno haha especially ciana cia tuiretu na he murauga mwana wake 17 years old and still bedwetting ni atia mangika tabarira ya Kimuri tukira ndungigwa maundu maya kuma kundu kungitira thiini wa Kimuri University ngatuikerie soke kaida tariko nene
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia aitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Tweria tafarira ikaraga ukiroraga maundu maria marabatarania niguo mundu atonye tafarira-ini ya waki wa nyumba niguo gutigirira ni urahingia maundu mothe. Ora star 832 hash kana ucerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kwiyandikithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Ngwihoka ciugo cia mami ni igukinyanira uhiki uyu urogamio niguo uhikie Prachi. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Okay, good. Did I take it? Oh my, kimuri ko kimuri kita muno na ruta gitari. Yes. Can UTI cause swollen lymph nodes in neck and armpit? What can be done? PITC was negative. Kiuria kiega muno na especially tobe tunyitithanie maundu ha matatu maria mundu arathi through. UTI ni urinary tract infection. In other words, ni bacteria cingirite mathugumo-ini. Cingingira mathugumo-ini ri, one, ciage guthondekwo on time, no cause ringi ruo, guthuguma maingi, kuona thakame mathugumo-ini, guturwo ni thungi na maundu ta macio. Ingia guthondekwo no ithie cause kindu twitaga pyelonephritis, nayo ni infection ya higo. Nayo ni andu amwe mena fever, ni maraturwo ni mugongo, ni maranjia gutahika na urosepsis no yuke na andu acio no imorage if it's not a dead, and that's the end. Hau niho mostly ikinyaga. Huko arauga ati ni aranjia kugia ngai, kuimba ngai, okay, mwiri, na thina wa ucio urinary tract infection itirehaga. Iyo yahota gukorwo ni maundu maingi. Number 1, ni aceketwo na ndari na HIV, tondu ni waraiga riu ni negative. Toi wege cause na treatment ya ngai ibete ri ni koragwo different kuringa gukira urinary tract infection. Na urinary tract infection ngai geibare kindu kiria kia mbere mundu abaga gwikwo ri ni acekwo full hemo, ni acekwo yo toiga HIV, acekwo full hemogram. Full hemogram ni a complete blood count ya keroido ta lymphoma. No athie ngai yo igirio gacindano fine needle aspiration and cytology na no iko kindu twitaga AFB haroka hi ni TB. Agiko ndiri kindu ri mundu ni agirwo ni gwikwo excision ngai yo erutwo yothe twarora mbu iko analysis na no akienje kurorwo niki to hari indo ingi nyingi ingirehe
no akorwo na lymphoma, no akorwo na TB, no akorwo na mĩrimũ ĩngĩ nyingĩ kwanjia kĩ na mũno marĩ urinary tract infection ndĩkosaga even on the most sexually transmitted diseases. Ti garege HIV kana lymphogranulomas cianjagia gũcause maũndũ macio kaingĩ itikosaga nĩ athiĩ kwomo nĩ atige kũrora. They are dealing with this patient unfortunately in a very shallow angle. Nĩ athiĩ arorwo what's the worst can go wrong. Niki kiuru kĩngĩonekana wĩcirie cancer, wĩcirie TB, wĩcirie all this and you narrow it down. Chabaya aterere daktari ke tutuka kuririka rĩrĩ nini ate orgasm is overrated. When I made that one gas squat chitawata squatting ate mai maingi muno riu andu maroria terere kwe mai maumaga kana ni mathugumo andu mahenagia aria angi guku ate tini guskona ni guthugua marathugu daktari itondo kire ni ugithomeire anga kwina atumia na guku anga Congolese Rwanda na Uganda marutaga mai nino nyese kumenya kuri mai macio maumaga tondu uria mutumia turitwo ni njira ya kuigirwo ni muthamaki hau kiambiriria kia njira hari to gland twi hau turutaga mamira batholins na ingi cirutaga tumamira niguo citenderie njira ya muthamaki cia lubricate no kaiti mai maingi ati mangigeitika na kuue ni kindu gia lubricate. Koguo mutumia angiko ni arenda ni akinya kwenda gukomwo nake ni akoragwo very wet, ni akoragwo na kimai kiingi lubrication kuno gutendera tu gutendera no ti mai maraitika tigithima tigithima ni gutendera kuma na kuria njakinyo na kuria thiini na ningi angiko na infection in fact no atendere muno ona maybe ona squatting issue rimwe ni infection irauma because angiko na infection no atendere bathringa no igie na mahira batholins glad igigia mahira ni kuibaibaga tondu igigia mahira iremagwo ni kuhinguka kuruta to mucus twayo ikahingiriria mucus yayo na thutha ikagia mahira. Koguo in fact ingikoe na thina ndingiruta kindu ko dryness remwe no umane no horocio na batholins icio. So mutumia ndari mai maitikaga ho ale gutenderia gwa gutenderia kiria kiitikaga ho ni ejaculation ya muthuri. Koguo mangithie na muthuri marikia kuu muonaga ati gitanda ni giatuika wet ni kiria muthuri ekirire tondu muthuri no ekire up to 8-10 ml na kuu thiini no kindu kweri kingitherera kia muthuri ni ungiukira mutumia marekania na muthuri angirugama ni citikaga kuringana na uria muthuri niguo tukimathomithio na tondu kire guku gutuika muthuri ni prostate ni kikirugamagia mathugumo ati akionana kimwiriri he muthuri nake ugaga mathugumo bai mutige hena wira urarutwa hari gate hana ke mutumia akionana kimwiriri no ahote onake guthuguma o hindi oroyo mutigai korote atumia ni guthuguma bathuguma no bagagete no kono guthuguma mathuguma ni magwenda mona makanungira makaigua kana ni mathuguma marekia wogo ni maiteka indo makarora kana ni mathugumo no angiko ni makurikinetie na muthuri kiria githukagia gitanda actually ni kiria kirutirwo ni muthuri geikio njira ya muthamaki nake muthamaki mwene njira ya muthamaki arugama rigi gaitika kana egarura tondu rimwe muthuri no ekire kindu kiingi muno especially angiko ni araikarite matonanite kimwiri nyako na volume nene ingihota guitika na ithukie gitanda ndagitari ni ati mutumia arikia kuona no kimwiri yabati guthuguma mutumia abati guthuguma atanona na kimwiri na thugume ona na kimwiri
mbere ya kuonana kimwiri angiaga guthuguma ri ni undu wa muthamaki gutinda kiringaringa thungi tondu thungi blada ni ikuhaniriirie na njira ya muthamaki koguo ingiko ine mathugumo ri ni angiringaringa no athugume atakumenyaga koguo abatie guthuguma matanathie na muthuri na arikia ri athugume angiko ni araigua mathugumo angithuguma thutha wa kuonana kimwiri ri kuri mirimu angigitira ehie tondu kuonana kimwiri ri gutingiraga njira ya mathugumo kuigiraga njira ya muthamaki maybe in a little way angiko muthamaki ni akuhutitie njira yake rwagoka na ici cietagwo ikora iri akeingiria ri tondu no ihutie njira ya mathugumo na ciambate so maybe hindio angithuguma ri no acirute mundu mena batie guthuguma mbere ya kuonana kimwiri na hihi angithuguma thutha wa kuonana kimwiri kwina mirimu angigitira mundurume no ndari kindu angigitira na guthuguma no gutuika comfortable agithie na mutumia ndauga kwina kindu angikoro ongania kuri mutumia uyu athuguma egitire gutire tondu indo ta ngonorio no ngithuguma no igukunyita indo ta yeast no ukorirwo na cukari thaa ici ungithuguma na withambe ni uguo so gutire kindu onganagia kingiteithio ni njira ya mathugumo no igwithamba ku arikie kuonana kimwira ngithamba kwi mirimu angigitira niona I don't know kuria ndeto ici cia gwithamba ciaumire tondu tigiko I mean kuonana kimwiri tigiko koguo andu ri mari kurikia kuonana kimwiri ona no makome uguo riuba igongona kinya rucio but the Kenya bejuge horo wa atimia atimia niguo mugakinya kuonana kimwiri ni ubatie gukorwo withambite wega niguo njira ya kioro ri ndigakorwo hari ikora iri hau uguo koguo mutumia ni akwenda gwithamba matanona na kimwiri koguo magethamba mbere no ti gukorererwo tigo ona ngikorerwo no right but gwithamba mbere ni guteithagia niguo muthamaki ndagathia kihutagia njira ya kioro agikoraga ikora hau agikicikagia njira tondu riu ikora yoka ni akugia na mirimu ingi na njoke njire andu mari kuhikania andu mari honeymoon tondu wa kuonana kimwiri kaingi na kwa guthambia guko matathugumite airitu atimia rege blada ne rigagwo muno kinya mundu agecirie na UTI in fact etagwo honeymooners disease akaigua gitinda guthie guthuguma na tea infection ni nayo ni kuria ne trauma ni gutiringo etagwo haho trauma yes no tikuga ati matikaro mathugumu ati matiri na infection no angekorwo monekana matiri na infection ri ni amenye ni honeymooners disease ni kuringariko akwa angemathi honeymoon makoma yana na thutha ni iguite ndeto icio tena thutha njira na thutha ndibatie kuingirwo njira yake oro kimere that's bad njira yake oro ni akuruta pupu ni kioro ni exhaust yes ndingiragwo na ndikanaingirwo na ungiingira njira na maraingira na thutha na magoka na mbere oh goodness oyo ni mitugo itari miega especially infections hau niho marirehe ikora ni ure kinya kugia indo cietagwo ikora ni alright tondu ikoragwo hau hindi ciothe no ni ure kinya kugia kindu kitagwo cigera kindu gitagwo salmonella in fact cietagwo the new infections iria murona mutaracionaga cigera atiri njira ya muthamaki na salmonella ni na typhoid cinjira muthamaki tondu mathirwo na thutha macoka mathio na mbere na noguo ni undu muru muno atimia marege completely kabata iyo na tigo guthie na njira ya na thutha kana ni mutumia kana ni muthuri ri
njĩra na thutha ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo sphincter nĩ waigua nĩ exhaust koguo ĩnyitagĩrĩra pupu na kũu ũguo rĩu ũngĩthũkia ĩyo sphincter rĩ nĩ kuga ũgatũra ũtũraga na diaper yes na ti ũndũ mwega na kũgĩa mĩrimũ ya meciria nĩkosaga nĩ ũndũ wa gũtũmagĩra na nĩkĩo ũrona ihiko nyingĩ igĩthũka tondũ right now no wĩcirie na most rĩngĩ magĩka ũũ nĩ submissive rĩngĩ ũgeciria na over time that nĩ affectaga mĩrimũ ya meciria mũtumia akaigua ahũthĩrĩtwo badly njĩra kĩoro ndĩbatiĩ kũingĩrwo nĩ batiĩ kũruta ti gũikio indo nĩ ũrĩa koragwo yũmbĩtwo tondũ kĩoro gĩũkaga na kahora gĩkahingũra kahora nginya gĩakinya no rĩu kĩrĩa waingĩria na thutha ũrathiĩ ũtarũrĩte ĩtagwo ĩno sphincter kiumaga na no kĩrehe nginya hania ĩyo ti hania nĩ kuga atĩ nĩ kwaregera kũrĩkia tũrarĩkia waihũra nĩ hamaka nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ na ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie andũ marathiĩ mecirĩtie maũndũ magongona marathiĩ macenjetio mũrutĩre wa igongona nona kĩgongona kĩrathiĩ gĩcenjetie nona gongoni o yenyewe nĩ macenjirie ndagĩtarĩ tũkĩrĩkia teithia ya mena ciana he mũrauga mwana wake ena 17 years old still bedwetting ũngĩ kauga mwana wake ena 15 still bedwetting ũgakora twĩna andũ gakundi we marauga ũhoro na mũno as twana twa tũirĩtu no marathuguma ũrĩrĩ megũteithĩka atĩa kĩũria kĩega mũno Mike na especially ũndũ wa kĩeha tondũ what happens nĩ atĩ uguo tugire ciana nyingĩ igĩkinya gũthiĩ thukuru ũngĩrora control ya mathuguma yanjagia kuma hakiri gathiĩ brainstem spinal cord thũngĩ all over ĩngĩgakinya mathuguma mau nĩ mekuma hangĩkorwo na any problem in between nĩ hakorwo na thĩna wa ũrĩa mũndũ arahota gũcontrol mathugumo mwana angĩkorwo nĩ aranjia gũthiĩ thukuru na ena thĩna wa mathugumo ũtukũ most of them by 7 years nĩ makorwo marĩkĩtie thĩna ũcio ũngĩthiĩ na mbere then nĩ wanjagia kũrehe thĩna tondũ even mwana ũyũ self esteem yake nĩ thiaga thĩ significantly tondũ egũthiĩ na rĩngĩ mũrutani igua rĩngĩ amwĩra nĩ aranunga mathugumo twana tũrĩa tũngĩ na especially tũirĩtu nĩ aranunga mathugumo angĩkinya especially kwanjia gũkinya 17 nĩ high scorer ekwanjia nginya kwĩrwo kũnegenio na kwĩisolate atĩ nĩ athugumaga ũrĩrĩ now gũthuguma ũrĩrĩ nĩ harĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ harĩ ĩrĩa wa gwĩthugumĩra basically tona gũthuguma ũrĩrĩ nĩ gwĩthugumĩra wa mũthenya nĩyo twĩtaga daytime incontinence nĩyo nĩ nini that is very less tondũ mũndũ nĩ areigua ĩno nighttime incontinence nĩyo ĩtagwo enuresis na enuresis rĩ nĩ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩigua kuma aciarirwo atũire ũguo no any period arĩa aranina 6 months atarĩ athuguma ũrĩrĩ na nĩ kũrĩ arĩa makorwo nĩ matigire all of a sudden nĩ manjia so kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ mwana akinya where they are aware nĩ marathuguma ũrĩrĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo acekwo hihi kana akĩrĩ na thĩna wa psychological issues akorwo rĩngĩ akĩrĩ na thĩna wa developmental issues tondũ kaingĩ nĩ ĩranaga family-inĩ ũngĩkona mwana ũrakinya teenage agĩthugumaga ũrĩrĩ no nginya gũkorwo either family there is a problem with that but ndwagĩrĩirwo nĩ kũmweterera akarĩkia nĩ kũrĩ ndawa iheagwo thĩna wa mathugumo na especially ciana nĩ iterorĩtaga tondũ ana ya 17 no ciana nĩ materorĩtaga ndawa icio especially wega mũno ũngĩrora in elderly people tondũ ndikwenda kũmĩgweta rĩtwa haha on there tondũ nĩ ũgũgĩkora andũ magĩka ũrĩa atĩ nĩguo twaugire elderly people tondũ makĩrĩ na mathĩna mangĩ na manyua ndawa cia pressure na cia nĩ irehaga thĩna wa sodium but in young people nĩ materorĩtaga wega kĩrĩa ingĩra mũciari mwana ũcio no angĩkorwo ndarahota no agĩtũmĩrwo urologist acoke wononwo he ndawa ekũheo na twĩke indo ingĩ ciĩtagwo lifestyle adjustment one mũndũ wothe atanathiĩ ũrĩrĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ soda kahũa kana indo icio liquid preferably 2 hours before angĩkorwo na thĩna wa mathugumo acoke wona agĩthiĩ ũrĩrĩ athugume the other modalities cianagerio ta iria taaramu atĩ mwana ũcio agokĩrio na akora aciari ingĩ makwĩraga mamũkĩragia na no arathuguma icio itirutaga wĩra
aheo ndawa ici na arorwo kana hiya kena thina wa spinal kana kena thina wa kioro kana ki no aheo ndawa ici most of them within no time thina ucio ni uthiraga ni thina muru even potentially a student mageja guthugumwo riri they will become a student todo ndari na interaction ciana ni ramu intimidate muno ndari na environment ya guthoma tutirihe riu ri kuria tumia one mekere thurari hana atia na uria tukugita kana pad kana icio ingi na hari ugima mwega wa mwiri wa atumia mathi kuri ndagitari mathi mathimuke atumia ni mekire thurari cia cotton thurari ingirekereria riera batigekire ingi hana rugu ucio thurari ingirekereria riera tondu njugire njira ya muthamaki ni endaga riera ni endaga ona oxygen ni endaga kuhuhia mundu angiko no ni agwikira tampuni ni baba ikagio na kuu thiini ya kunyitirira period thakame angiko ni agwikira ri no nginya amecenjie mathaa mana matanathira uguo ni kugitira ati bacteria itikuria thakame yo ikuite na kuu thiini cicoke ciambate cimuthukie koguo ekirata akoni akuthira tampuni every less than 4 hours every 4 hours no ginya merute ona akode yurite no ginya merute ona thie toro no ari ukira arute in fact ndabati gukoma na tampuni abati gukoma na pad no angeko ari na tampuni agikoma ri no ginya okire amerute mathaa mana matanathira kana ne jiuru kana ti jiuru eno etagwo menstrual cup play ni gakombe gaiketio na hau thiini ga go collect kau ni karahuthirwo muno tondu andu matienda kuonana na thakame kiuma na nja no uria gekaga ri ga collect gatu thakame ni ta kuiga kindu muromo-ini ni kwaniriria yagia kiasi ri ugathi ugaita kau ni shall I say ni plastic uria gaturitwo ri gatire reaction kwoguo ti koru muno gatire reaction na mwiri na thakame no ri ndirahutania na mwiri ire ya tampuni ri ihutanagia na mwiri tondu tampuni ni rahutia mwiri ino iri gikombe-ini kwoguo ndirahutania na mwiri ati ni kugia bacteria icoke ikirie mwiri kwoguo mangihota gwikira gakombe kau kao wega na magathie makaito wega ri kau ni ndiraigua makihuthira no maruto uria megwikira matigagikire mugaru yes na guthimo hihi tukirekereria mirimu ira hihi mabati guthio wa contact test ici ugutwiraga ucherera ndagitari marorore ne twendaga annually mutumia ri gukinya ejire hori ni akwenda ona annual basis agathia akathimo mwaka kwaja agathimo indo citagwa pap smear agake no angikona thina ucio in between to nginyeterere mwaka ukinye agathimo pap smear agathimo sobu icio akarorwo nyondo one gynecologist athimo kuma head to toe one Canada atuma kuoneko ndagitari manyone Nairobi Hospital Doctors Plaza second floor room 211 thimo cito ni 0721 938 micokera ringi 0721 938 208 Santi Doc yes okura kaigo stage ukiuga horo na kuri andu mangikuona na namba yaku ya ngiuga horo no gwicokia ngatho nigo educate na ngokopa andu aitu ni maigua especially dono muthi topic ta yauma mostly kuma kihiko guthie na mbere na igjoki ngiuga ithe tukoragwo St Peter Enana Medical Center twiharia kaigo stage ya Rwaka namba itu ya thimu to force with 0722 150 620 asante ngatho nyingi muno turikirie hau ndona kuciuria ndona kuria TikTok nyingi muno icio no tuingirire thutha wa hema mukigara ndagitari mucoki icio no tuingirire thutha wa hema na ndagitari kuria thegi muno twende kuko tuna ndagitari kinothia jenga no turi tucerera ona utuku
tukiurange tugicokia ciuria kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku rucio wina tugithagumia rucio turathie na mbere na ndereti igie ugurani tukiri na muthuriti Karanja wa Mwangi na mundu ugitwo wa Kivoi mwire akandithene kwa bare wa Karuga turathie ugo twaririirie ciigie kindu gigwitwo ugurani. Okay, thank you. Aroma 15 kamariga ithano Ngai uria oheanaga ukiririria na umanagiriria aromuhotithia guikaraga muiguanite mundu na uria ungi ta uria Kristo Jesu atuanirie. Thank you. Amen. Uwe tutigakena nawe o Tuesday. Tusemani muthenya wa Tuesday. Santi ni gatho nyingi muno na tugacokia gatho muno ni tucokagia gatho ndagitari ati ni muoya kanya kau ga gutwika ni muoka tuikare thi tuko tukiuhigia andu na tukinora andu na muno erori ritu ciuria ni nyingi ciuria twina makeria ma ngiri thiini wa tuna 1309 nicio ciuria SMS iria ciothe ciuritio nginyanagia kwa kahinda gaka na no irathie ciongereire ciuria ngiri ciuria ngiri na magana mana 94 session ino my daughter is now 19 years up to date. She bedwets, she isolates herself away and very quiet na gucia no acokia wega muno uria kwagirwo no gukorwo gugikika ugindona tukilala bwanangu tukilala nae huwa ninasikia uchungu sana koguo gwisia ni tuguthi tukioyaga ciuria ici tumenye riu ino ni topic irengi tuko tukiri nayo. Asante sana kuri nyuothe mwako mukeraniria na ithwe ni gatho nyingi muno kumanagia na handende ndimutware mwena uri ungi wa studio kuria nake Njoroge standby atutware matura-ini atwire uria kohana. Ni wega muno na Mike mwina waihura na ndagitari Njenga na ndagitari wa Kaheri muthini mwatariria maundu maingi muno na he maundu nguthikagiriria na ndaigua na maundu aka ni maritu micini maundu ni maritu na generation irathie gicenjagia ukaigua kwi njira citagirwo kuingirwo nicio nao mbeu njithi ici nao marenda kuingira no igwa nginya ni rithirehe nginya mirimu ya meciria niguo E. coli na kamurimu kangi hau karuru muno ndagitari wa Kahe akorwo no kiria kingenagia ni ria muciu na rukomo ciana ciwe ni gwakinyi kurathio ndema ni wega muno kenya bithomere mwiroreri mworo maitha ya thamaki etagwo njira ya muthamaki ri na muthamaki we mwenyewe no ngiye mukaria muciunite rukomo na ndamenya ni kurire macia tumutumu kiharo ni kerekerea bere ndwarire mwiroreri kuria mashinani no tukionana na nyuta farira yake muri hindi wengi mukiaria horo gima mwiri thengi muno cio ni mundu Mike Njenga mena mundu gwitwo Ndiritu Waihura na ndagitari arĩa makimana no mekoragira mundu megie horo wa ugima wa mwiri kenya guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji makiria ma kwiro 10 ni manyitĩtwo matura-ini matiganite ma kibira makigwetanio na ciiko cia uici na kwagagia muingi metwite arurungani maofitha a borithi maratindire makihitana na nyanake iria iragagagia athii a maguru na matereba barabara-ini iria igirũkĩirie kibira. Njenga Boy arĩ riboti no makiria. Thainya Kibira County ya Nairobi maofitha borithi magikinya kuhoreria na kugiria arurungani aria mauma na matanya ma guthie tauni ya Nairobi marorete Ngong Road na thutha wao guikara sheba kungethanira na uria wothe wina mageria ma kuhituka arurungania ya makahuthira wara na handu ha kugira barabara toria ukoretwo wi mutugo makagera njira ya reri borishi na mwene burieno ni amwe aria mekorete gatagatika arurungania ya kihanyukio na ihenya otoria kwahotekeka niguo itigekore moko-ini ma nyanake iri kuhitukaga na kiria giothe macemania nakio. Thutha wao gukinya barabara ya Mbagathi rurungano gacenjia na gutuika jama ya kuya ngari ino muthemba wa Subaru mwene agitigwo tari na wiki tiga kureka maiye kiria giothe marenda mamweherere na thutha wa kurikania neo magetha ngari ingi mangihithukira no rita riri makona ngari iria turi maihuirwo ni urume na marakara magaturugamia
Pinya gari. Pinya. No ona tutarugamite mwanake uyu aroneka akigutha ndereba na cuba niguo ndagathii handu no ikagiriririo ni gicicio kia mbere. Ciiko ta ici cia ngari kuiywo na ehitukiri guborwo kiria giothe mari nakio nicio icungiriirie maobitha borithi kuma Rang'ata gutabania mungururio muhiu wa kuhitana na nyanake ici. Othe makarigicĩrio mũgũnda-inĩ ũyũ barabara-inĩ ya Mbagathi na arĩa thikũ ciao igũkinyĩte 40 matinahota gũkorwo marũga rũthingo-inĩ rũrũ tiga o mehithire mbembe-inĩ ici ũrĩa manyitirwo ũmwe kwa ũmwe ta gĩtono na angĩ makiumĩra magĩciria matikũmenywo nĩ maobitha a borithi makanyitwo. Songeni kidogo hapa. Songa. Na taya manyitĩtwo na thimũ ithatũ iria maugĩte nĩ ciao no thutha wacio kũhorio na makorio magwatie makoneka matiũĩ ona kũrĩa igwatagĩrio. Cira hamwe no thuthuria makĩria ũgũthiĩ gũtuithanĩrio ceceni ya borithi ya Lang'ata. Mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie nditimũrano nene gatagatĩ ka arũrũngani na maobitha a borithi kĩũria kĩnene kĩrĩ thayũ wa arĩa me mũrũrũngano-inĩ ũno kuona kwĩna moete kanya ga gũkorwo makĩgetha kũndũ matarahandĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩbĩra kaunti ya Nairobi, Sagwo Jenga Wambui. Nega muno Jenga Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩtũgũtanya kwaria na mũndũ gĩtwa Ivan Simba no twĩna gũkinyanĩra nake nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩmĩtambo. Hau nĩho tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 5 na mohoro maya na njĩra ndayo kumamũkĩra ona ciĩhanda thaa 7 rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji Tidia Wega. Twĩna naye mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ Tidia Wega. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Aikari a Moro, mũmbunge wa Nyukuria Kimani KK nĩaramwĩtĩra Molo Constituency Boda Boda Oye Open Day. Motungata hatarĩ marĩhi ma ũthondeki wa nduthi, gĩthomo gĩa first aid, ũrigitani wa maitho na marĩhi ma NHIF ma mwaka mũgima nĩ igongona ũtangĩtigithia. Oho nĩ ũgakenerera nduthi iria irehũthagĩra hinya wa thitima. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkahumbwo riri nĩ minista wa ũkui Senator Kipchumba Murkomen. Nĩ tarĩki 15 mweri wa Julai. Wekinye Molo Stadium tũkũngũĩre atwarithia a boda boda hamwe na ene biacara cia ũkui na tũgathĩrĩrie ũmenyereri na ũthundũri. Nĩ tũcemanie kuo. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Tigĩrĩra wekĩra order yaku app-inĩ ya Kopia kana harĩ agent waku. Ririkana wagũra indo gwa Kopia tũgũkinyagĩria nginya kũrĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi amu twĩna ma agent makĩria ma 60,000 icagi-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩha mbeca ingĩ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Tigĩrĩra nĩ waheo thogora mũbacĩrĩre wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Kigogona nikimenyererwo, kigogona nigitigirwo, kimaga mwaki na nikiri muoyo, thura muoyo ugatura na Ngai. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwaku, oya thimũ yaku ũhihinye star
860 star 290 hash. Naririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ magegania mũbango mwega, gũtirĩ mũndũ ũngĩkona kwĩhinga ta gũkũ. Ningĩ Prita ndarĩ na rĩciria maũndũ marĩa agacemania namo rũciũ. Nawe nĩ arotete. I tear and take off the used Multix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Multix baby pants and be part of our happiness movement. Ni ceceni ya Inoro TV. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Hey, ndio. Yes. Kari kumora uma. Haria thuri ndathi gucemania na oi. Yes. Na ni gugioka ndokora ni mathe ndakuira tuindo haha ai. Oh, okay. Nyenda guikara ngimuroraga. Ndamatiko hau. Riu au wathi ni uracoka riu kana ai kaigi icoka na guku. Na ni hindi muthenya wake ambiriria. Ndwihe maundu na nikio urona ndoka tenio. Yetu maundu ngwendaga twarangie itanainuka. Tumauru twa ndireciiragia ati wathi ni uguikara kana ndiracoka narua ngigweterere ucoke ndiracoka narua ya kiroko riu ni hindi turi andu a mihamu hatina thina reke ngikwire ri mau mangi ku no tukiarie na thimu no riu ri ni ndireciiragia baba kuringana uria maundu mahana ri miaka yakwa ndiracoka na thutha ndirenda gutwara indo kwao ndona ihinda riu ni rikinyire na nduraga njugaga ni ngwika na ni we bari ya ngeke koragwo etari yeka riu ndireciiragia tungihota ku fast track maundu maya ri ndwarange indo na ihenya ndiriciria rega uyu actually ndiriciria rega na miaka we nayo ri Richard riu nduri mwana ni wega muno wiciritie ruto ucio tiga hari undu ingikwira riu ndi ta baba wanyu na nikio ndoka baba nigetha iko hari undu ngugibatara gwika ri I'm ready to do anything ugikuyu ri kana undu ire witu ri ni twendaga maundu guthie na taratibu he makinya maria riu undu todo ni wamba uthiagwo na riu uguo ya my son ndo muhaka tufuate undu uria riguo na he maundu mangi utangiruga na uria ndenda kuga ni riri ni